ni ceceni ya Inoro TV. Niwe kama none ndo waguthina mbere gwikarania na ithuĩ nĩ ndona andũ aingĩ mũno nĩ mwakenanĩrĩra tio tuma nao na tũgũthiĩ nao na mbere nĩgetha tũgerie gũteithĩrĩria ciana citũ nĩgetha ikũre ituĩke andũ akinyanĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kĩũngano gĩa gĩthomo kĩa Akũrinũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ gĩkũngũĩire mĩaka 100 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio. Ũkũngũĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuma mweri ũcio ũrathirire. Mũriũkia wa tigiti wa Jubilee kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa kĩa gavana wa Mũrang'a Jamlek Kamau akĩmatha kura kuma kũrĩ etĩkia a ndini ĩno na njĩrĩire atĩ ena ũhoti na wendi wa kwarahũra kaunti ĩyo. Nake mũriũkia wa tigiti wa kĩama kĩa UDA Irũngũ Kang'ata nake nĩ ahungurĩtie mũgithi wake kwa kũmatha kura mwena wa Kandara kũrĩa eranĩire gũtirĩrĩra sekta cia bata cia ũtonga wa Mũrang'a. Na rũgano rũu nĩ ngũkorwo tũkĩrũcokera rĩngĩ nĩ atĩ kĩũngano gĩa gĩthomo kĩa Akũrinũ kaunti-inĩ ĩno ya Mũrang'a nĩ kĩhungurĩte kana nĩ gĩkũngũĩire mĩaka 100 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio, ũkũngũĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuma mweri ũcio ũrathirire. Mũrirũkia wa tigiti wa Jubilee kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa gavana kana gĩturwa kĩa gavana wa Mũrang'a Jamlek Kamau akĩmatha kura kuma kũrĩ etĩkia a ndini ĩno nĩ anyitĩrĩire atĩ ena ũhoti na wendi wa kwarahũra kaunti ĩno. Nake mũrirũkia wa tigiti wa UDA Irũngũ Kang'ata nake akĩhungura mũgithi wake wa kũmatha kura mwena ũcio wa Kandara na kũrĩa eranĩire atĩ nĩ agatirĩrĩra sekta cia bata cia ũtonga wa kaunti ya Mũrang'a. Kĩharo-inĩ kĩa General Matenjagwo taũni-inĩ ya Kĩbereke gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ kwetĩkia kĩũngano gĩa gĩthomo kĩa Akũrinũ megũtũnganĩte gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirio. Ndũmĩrĩri ya werekereirio nĩ mũthikabu wa kĩũngano gĩkĩ Eliud Mũngai ũrĩa ũrĩtie ateti hamwe na arũmĩrĩri ao gũtabania kambeini cia thayũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ateti angĩ arĩa mekũnyitanĩire nao. Tũgũkĩte gũkũ nigetha tuhoere bũrũri witũ thayũ, tuhoere kaunti itũ thayũ, nigetha ithurano ici irekwo Ngai we mwethe onanie njĩra, mwathani arogocwo, na nigetha ũtongoria ũrĩa ũgũka Mũrang'a na bũrũri wothe rĩ ũkorwo ti ũtongoria umĩte kũrĩ andũ no nĩ ũtongoria umĩte kwĩ Ngai. Rekei tũgĩe na ithurano njega ciĩna thayũ, gũtigaitĩke ona itata rĩmwe rĩa thakame nĩ ũndũ wa gĩthurano. Kĩarĩkia gũthia tũririkane atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wĩkuo na rũciũ noke kana tiguo andũ aitũ. Tuthure gavana ũrĩa mũndũ ekwenda. Tuheshimiane, tukarue bara, tukarumane, tuheane iteo kwa sababu tunajua kiongozi hutoka kwa Mungu. Mutogari make igongona-inĩ rĩrĩ noho ũtongoria wa kanitha ũyũ ugĩte atĩ hamwe na arũmĩrĩri ao nĩ maranyita mbaru gũthurwo kwa Jamlek Kamau wa kĩama kĩa Jubilee ta gavana wa kerĩ kaunti ĩno, gũkũ nake akĩranĩra marĩa akamekĩra angĩgathurwo ta gavana wa kerĩ wa Mũrang'a. Tuoya gĩtĩ Njamũi karĩra atuĩka gavana, Akũrinũ nĩ makahe mũkũrinũ ũmwe agaikara thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Mũrang'a eta minister thĩinĩ hau thĩinĩ. Nigetha rĩrĩa cira ũracirwo ona inyuĩ mũtigatigagwo na thutha. Iko sawa? Hau nĩ mũtũkĩtie nĩ hega. Nake seneta wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata no rĩo ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA atuĩkanĩirie matũũra ma Kĩbereke, Kabũrũgũ na Ng'arario kũu Kandara akiuha mũingĩ. Kang'ata nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yake ĩgekĩra mũingĩ angĩgatuĩka gavana wa kerĩ. Natharĩ citũ ciothe tũciĩkĩre tairũ. Okorwo nĩ ciana cia natharĩ tũmenye ũrĩa tũgũcihe irio. Okorwo nĩ maĩ tũgakora MCA na kĩgĩna gĩake andũ aitũ magateithĩka. Nĩ mwanyita agenda icio? Ngĩribotera Inoro TV kuma Kandara kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Nega muno Victor Kenothia ni ndu wa riboti ya kugitaru kia Rift Valley nikyo gitongoretie muthenya wa mbere wa macindano ma mahenya ma thukuru cia muthingi maria marathi na mbere thiini wa college ya St Mark's Kigari kuria Embu. Rift Valley mathite point 101 na maimeto thutha ni gitaru kia Western na point 82 nayo Nyanza ni namba 3 na point 63. Macindano ma maratafanio niguo gucagura timu ire karugamirira bururi wa Kenya macindano ma gitaru kia Africa ya irathiro maria magakorwo mucini wa Arusha Tanzania. Mwadikto mohoro gitopita Mungai ali no horo makiria. Macindano ma mavenya ma thukuru cia muthingi bururire ni mambiririe thukurure wa kothi ya urutani ya Kigari County ya Embu thutha wa ministry ya kithomo gwatha ciama cia mathako ma thukuru bururire citavanie mbitika ici na ithenya uria kungivotekeka ciumia igiri ntituku. Ona thengia gukora gutirari na kavinda keganu ga kwivariria atavania maugite ni meganire na rekondi iria arutwo makoretwo makiandikithia. Kulikuwa na muda mchache sana wa kujitayarisha, lakini tunashukuru Mungu kwamba wamejaribu na wamejikakamua na wakafanya vile vitu ambavyo hata tulikuwa hatutarajii. Imeonyesha ya kuwa watoto kumbe walikuwa wanaendelea kufanya mazoezi, kwa sababu hatujakuwa na serious case yoyote hapa, labda majeruhi nini hatujakuwa nayo. Aritoku magitaru gya gatagatu wa bururi matongorete thiini wa mavenya makuvi na Rift Valley magatongoria mbitikari cia gutwikania ngongo. Ndimukenu ni guka na mbeo njukite na ndrona ngithi mbere kwa mahenya ndaji ndi kirathi gya gatandatu na ni nyonete no hote ona igithi mbere. Ciana icio ihotete kuoneka ina talent ni tugucihota gucirumira nigetha cithina mbere na training na tuhote kwari na ciana wa feeding makoro meciana cikukorwo ikompiti na adara me thina wa academy cia athletics. Grace Nduko kuma kaunti ya Makueni andikithite rekondi ya mwanya ivenya riria mita 800 na gukorwo ari wa mbere kwi mathira kanya ga kurugamirira Kenya macindano ri magitaru kia Afrika ya irathiro. Katika siku zijazo nataka kama Ellen Obiri niwakilishe Kenya. Ukiangalia huyo msichana unaona ako na stamina, ako na endurance na ako na speed. Kwa hivyo ni msichana ambaye tukimwangalia na tukumweka matumaini yake vizuri, ni msichana ambaye atafanya vizuri katika siku zijazo. Wa ugo ministry ya kithomo iraurwetethereria thukuru gukinyaniria matanya ma gutethia arutwa kugaciriria taranda ciao makiria mithakori. Vando Rivainoro TV kuma kaunti ya Embu. Beta kwa Peter Mungai. Nega muno Peter Mungai ni ndu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirihira mohoro maito na njira nguhi maitha riri. Mohoro mangi megwikara magiukaga kundu gutiganite tuko tuikurehera thini wa tafari no tureta Kimuri Reloaded ya mathaa matatu na mudiro gukora gitongoria kana gikora gitereba tafari ito ya muthenya wa umuthi ya Kimuri ni mundu gwitwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning. Good morning horo arocine. Ndiko ya gamana turarikanire mwina ihura you back lap. Niko back lap hatire undu tangaja. It's gonna be bumpy. Twana githie nginya sumari no haha. I like that. Yes, very good. Jaga tukiambiriria kiumia karibu sana. Weekend yakura haragatia. Guti na uruge gukoretwo kwina thayo muno. Yes. Ni weekend ikoretwo ihore riu. Correct. Twacokeria Ngai ngatho. Niguo. Turari na Ken wakora handu na haha Juma iriga. Ni undu wa kanyamu ka njamba. Ni undu wa kanyamu karia gakiria. Ndio tire gukande ndo abandu matiganite no ndakimusupportire na njira ingi no ngagikena muno ni turakena hindi andu marakuria nginya iheo ciao athathani na gukorwo mwi haha umuthi tuharirie ki mundu gwitwo Jenga. Muthenya umuthi turenda kurora muno uteti na utongoria wa bururi na ni tukuingira thiini wa ndugamano ikoretwo iho na IBC na EACC mena ngucanio haha ati no wagirwo ni guklia atetiana no utagirwo ni kumaklia no turicoka twambe tuthurime andu aingi ni mararora muno manifesto cia hare iguru no tukariganirwo ni kurora manifesto iria irarehwo matura-ini gwitu. Arukondo kiegwetwo Kiambu na njoe munyu maudagirigwo ndiramuona ri governor wa Kiambu gwetwo Nyoro ni araguriria manifesto yake ndona ya wa matagio na waima gatheti ni omuthi koguo ni turona nginya magavana makigeria kurugoria kioneki kiao kuri andu matiganite gucia muno mugiko mukiro yake gutigire kiharo hariririe mohoro. Asante ni ngatho nyingi muno karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Kimuri ni session ya Inoro TV na ngagitanya ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu
thayo tago Michael Jego muthenya ni juga ni thayo ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Gikuyu waruma na ni gucoka ati bururi wa Gikuyu handu waruma ucio thayo ni gutwagirwo ni kuiga thayo ma reke turore ithagumia ritu rucini rwa muthi na ithagumia ritu rucini rwa muthi ni kuma ibuku ria Samueli wa mbere mugwanja kamuhariga 12 1 Samuel 7:12 Samueli wa mbere mugwanja kamuhariga 12 kauga atiriri tinake Samueli akioya ihiga akirihanda gatagati ka Mizipa na Sheni akiuga atiri ona ginyagia riu mwathani no uteithĩtie akiritua ihiga ria uteithio kiririkano githungu kauga this far the Lord has brought me at na handu hau akiheta akiuga Ebenezer guthomere ringi ati nake Samueli akioya ihiga akirihanda gatagati ka Mizipa na Sheni akiuga atiri ona ginyagia riu mwathani no uteithĩtie akiritua ihiga ria uteithio tiramakania ni maundu mariko winamo nake Ngai ni akuhanda ihiga ria uteithio thiini wa muturire-ini waku kirikano gia ithungu kiugaga then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen. He named it Ebenezer, saying thus far the Lord has helped us. Ngai no eguthi na mbere na gututeithia utiramakania ni mariko na ni mariko mokite mwena waku. Ngai no eguthi na mbere na gutuika uteithio no uria mundu akenyura gacunji. Yes. Karibu sana. Nikega. Karibu sana. Thank you muno. Tamara yake mure tutirigaine. Tutirigaine muthuri. No ndakene ukuona Friday. Kirugoria manifesto. Covenant. Yes. Na akiuga ati kiu ni kirikano maiganira na andu a Kiambu. As it should be. Kigeithagia eroreri rucini ruru. Nyambe njuge ndakigeithia eroreri itu. Show ino itu twendete muno. Tukenagia na ndirigite guku no ti kurega guka ni kwa gwitwo ni tuterigaine let the records reflect ngiwe ni ngigeithie eroreri itu haria hothe mari incidentally handu hothe ungithii Kenya ngima kuria ruthiomi ruru itu ruraiguika ona nja andu ni makwiraga ni muraririe wega tukenaga ni show ya Kimuri ni tuigua tuiganeire tondu mwaragia ndetore ciagirwo ni kwario kakiuga Kenya yothe Kiambu of course Kiamba Rwaka tugithiete uguo njuge ni kwega na all is well ndirakena ni ithurano ici by the way itire na maundu maingi tarona Nairobi ndungiuga ni kuri kuna gicagura no kurathie na mbere I think wici handshake na Rwaka kimaundu makana maria mangiri if there is anything it has done ni gutuma ithurano ciikwo na njirere yagirire kinya andu makona ta gutari na ithurano and I think that's an amazing thing andu magithii uguo kinya matura maitu mathie na mbere na uhoro wa gucagura na gwika campaign gutari na ngui gutari na maundu ta macio I think no turathie tukurite mwena-ini ucio wa gisiasa na gukiririkanagia andu mweri 9 mweri 10 mweri 20 ugakorwo rio we neighbor waku agakorwo rio neighbor waku thii na mbere na kumatho boco utegutinda ugiciria ati siasa icirekwo kana hare igakinya igusovere maundu tondu tiga ni politician na no twakiwa tukwaria cia manifesto hanini tiga meranagira maundu na njira ya kwiranira nene muno geciria na makahinga o uguo rerirwo ri to be honest thirikari is an enabler o harieri maundu maya mangi no mwaka wikire as a person. Yes. Asante na karibu sana na ijo ni tuko dig deeper kana ni tuko kuingira tukurikira horo ucio wa manifestos icio tuko soka turore undu wigie wigiririki wa body kana andu megwitwo IBC o nio manyitireire githurano ni tu uria kwahanekire 2007 2008 ati haukite mundu akauga ona ni ndiwe nura hotire hau na hau bururi ukaingira thiini wa ugwati. Karibu sana muthuriti Joshua na tutirigaine tutirigaine kwanyu kwero ati niki mwatukiria kwanyu Gwitũ no thayo ni muingi muno na ukijitikiria ngiambe ngigeithie mwirori witu ucinura umuthi o haria hothe ari na tukimwira karibu na gwitũ ni kwega tanu muthenya wa ira otagura tuthomera ithagumia ria umuthi ndirathomire kanitha wa ACK kuria Karia-ini kuria Kabwe Gaturi na turahunjirio wega muno ndona ta murarira ho-ini omwe na mutungatiri ogwitwo Veronica ana ndu kimugeithie tone akigeria ndoka Veronica
wa kanitha wa ICK gandamu menya na juge nigwikena guko guko muthi tukirunga 2-3 na otoguo my brother Charles yakwenda kuga bururi nduthiete uru tutire turakinya tukuona ati undu ukite uri otari wa ki unduire unusual na juge Kimuri ni ra proof ni so ina ikiro ciayo ndirarora ageni aku for the last like 4 years na ngona Kimuri kuna probability ati ni gukorwo produce members of parliament aingi muno ona governors dio kana twakirikia githurano no gagikorwo na so ya Kimuri graduates todo tukikambiririo kuria Laikipia kwina governor Deritu kwina ona mara ngethania nake bona Kinyua ureto mari ageni yaku ungiuka kuria Nyeri bona Mutahi Kagucia Kiambu kwa Munyui governor Nyoro ukakwe Zak senator Matagi Zak ona ungiuka ungithikura gwitu Muranga uri oronekana ta gutuika governor Irungu wa Kang'ata nake no murata waku no wacu ino so ngona after mweri kenda nitugakona Kimuri graduation ya atongoria no cio ni undu mwega ni kurania so ni raruta wira mwega na thengiu muno kinya ndu wa gikorwo ha muthenya wa muthi na muthikiriria try hope tukirikia no kuranyitete kamwe kana twiri tukumuteithia asante na ni ngatho nyingi muno ni njui no tugukorwo tugithie matura-ini ni tukorwo tukiaraniria na andikitu a mohoro tumenye ni atia kuhana matura-ini kundu matura thiini wa bururi uyu maruma no tukianjiriria rucini rwa muthi munyui ni nyu mwiriga gukiruta manifesto yanyu muthenya wa Friday mundu gwitwo muthuriti mani wa Matangi nake auga yake agutwara magatheti-ini na ni njui nacio angi jango na riangi no onarua tatwe pointers iria manifesto ya mundu gwitwo muthuriti governor Nyoro irongoreirie tuge governor Nyoro ogwo iga ni heanire kioneki giake kana promise iria kuhe tondu manifesto is a promise na don't ma confuse agi manifesto na work plan. It is not a work plan na nikio na gado igi manifesto ni uri mundu athia akiaragia horo wa campaign-ini no gwakinya murutira wa wira wa cenjia na nikio andu makuga atiriri mundu maria watwirire ri waregire kuhingia niki tondu maita maingi andu mati question kana ku interrogate manifesto igwa mundu akwira negwika gaheana mbeca ici ngeko ugathie na guku no nduramuria atiriri mbeca cia kuruta wira ucio ikaimaku personnel ya kuruta wira ucio ikaimaku support infrastructure kana systems iria ciikiragwo cia guteithĩrĩria maundu macio roiga makaumaku na maundu maingi magitinga ona personnel kumana ku niguo uhingie maundu maya na gucia that is the direction our people must go mamenye ati maundu ma mundu arakwirira gutiri kindu mundu atangikwirira kwanza hinda tariri ya campaign ni ukwirwo maundu maingi muno no kaigua figures iragwetwo kaigua ngoro yaku yake no kona rucio ma twarikia githurano giki muturire witu no wacenjia no ngiuge in as far as the governor's manifesto is concerned and actually involved number one yari structured na njira igiri number one kuria akorire Kiambu agioka 2 years ago na maundu maria hotete gwika na Kiambu in the 2 years but more importantly the promise is about building on what he has done akoro ni horo ugima wa mwiri no aiguire ugima wa mwiri ni one of the areas very keen on akauga atiriri twina thibitari citu ni twakite thibitari citu na ni urona thirikari ya burito no mwaka wa line manifesto yaku na kiama kiaku niguo kiama gia cinda ciuke iteithanitie manifesto ya bururi kana ya presidential candidate waku ingiaga kuingirana na manifesto yaku no harigia na issue tondu tukona thirikari 48 imwe national government no akora ta health ni shared is a shared function ugagikora ni rauga atiriri kure national ni maraiga uhoro wa babakea na kuoko county nicio cikorwo cionete thibita akui infrastructure ciothe cia thibitari tigo other than 4 referral hospitals Kenya thibitari hingi ciothe Mike ni cia county government koguo county ingi ya guthondeka infrastructure ono heo kandi ya guthi thibitari no mugicemanagirie inyuothe Kenyatta wakora muracemania inyuothe andu othe bururi mugima tondu hatira handu ngithondekerwo nayo na kandi yo koguo infrastructure gakiona guthi na mbere na kuongerera but more importantly akauga uhoro wa dawa tondu dawa ni ukoraga thibitari mwe inacio
na iria ingĩ ndĩrĩ na cirio kaunti ĩmwe kuge na system kana support infrastructure ya kumikaga sure dawa nĩ cionekana kũrĩa guothe ciagwo no gũkorwo irĩ kũrĩa kwĩna imbalance igakorwo nĩ imbalance yo nĩ irahota kũresolve. But there is a very key issue thĩinĩ wa thibitarĩ Mike na ndio kana nĩ ũĩ andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo non-communicable diseases kana mĩrimũ ĩrĩa ũkoragwo nayo akorwo nĩ mũrimũ ta wa diabetes nĩ ũmenyaga no mũhaka mũthenya mũno ũkaheo ndawa cihana ona no thimwo na njĩra ĩno twĩtaga lifestyle ona gũtuĩka rĩu diabetes imwe ndikĩrĩ lifestyle mĩrimũ ta ĩyo ũkoraga andũ acio mathiaga level 4 hospital no ngĩhota gũthondeka mũtaratara wa ũrĩa marĩonagwo na akorwo nĩ hakuhĩ na mũciĩ kana level ĩrĩa mekuonera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nao rĩ marisolve tondũ mathĩna macio nĩ moĩkaine na solution yao nĩ yoĩkaine rĩ nĩ ũkorwa no decongest thibitarĩ iria ingĩ nĩguo andũ mahote gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ kina mĩtaratara mĩingĩ ECDs Mike gavana oragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga atĩ kinya mwana wa mũndũ ũrĩa Mike wandĩkĩte wĩra gwaku ndaretikira guthie thukuru kana muciari wake ndaraigua kenda safe kumutwara thibitarĩ ya muingi ana thukuru ya muingi ya nathari niki atirona aroya mwana ucio agathie go struggle nake thukuru private no ari mwacio mathomithĩtio no thirikari ni kuonania hena disconnect thukuru cia ici cia muingi nathari ri ni ikoragwo cie njongi itire kinya flow ni njuru kinya infrastructure acio gutire motivation ya mwana guthie kundu kuria na riu gekorwo motivated kinya ukaigua githomo itire ingira riu akiwa ne waka model schools niguo andu kinya mahote kuruta ciana thukuru iria ciana kure iguru maciharurukie macirehe thukuru ici cia muingi no ngiuria disconnect no Mike batabatira hanini secondary mwana wothe kinya na president witu agenda mwana wake athomere mago alliance kana starehe no cia muingi niki kingituma president withu mwana wake athomere na athari ya muingi what is this that can be done mwana wa president na wa Mike Jega no andu ari angi na wa mwana muiriture wandikite gwaku kana mwanake ende go compete kuigira nathari what is this that we don't do with our nursery schools and of course our primary schools although that's a function of the national government and by extension on a university adu makenaga mwana wao aigirite Nairobi University kana Kenyatta kana JKUAT what is this we don't do with our primary schools with our nursery schools kinya muciari ndaraigua kana mwana ndaraigua na motivation do you know it can be done aikoro alliance na mangu ni waka gina ni cia muigiri why can't our nursery school ECDs work the same way and that's a vision that we have for Kiambu ati ni kukwenda ukinya handu aciari na ciana marwagire gutwara ciana ciao nathari cia muingi if we get there menyeru muciari cio ndari ha mbeca nyingi to ne ya muingi muciari ucio araheo quality education to ne ya muingi na nirarwo na njira ria yagirire those are the issues uhoro wa githomo tugithii uhoro wa mabara bara ni enabler but the biggest thing about the governor arauga uhoro wa guikia mbeca mihuko ya andu because na ni wigwete kinya Kenyans makiuga na rimwe nitwa makuaga ta mataramenya uria marauga but it's true Michael na hau fareni hagiko na rami hauja ume literally kumiria no ikorwe karugano no gikorwo wina mbogo handite ni ukumitwara riko no mithondeke no rie looking at it literally of course farani enabler ni gutuma mundu maingi mekike kinya uthondeke mbeca but for you to have money in your pocket agriculture you must be big on agriculture kwa bokuri irio cirakura na ihenya na njirere yagiri na irakuhe kimera kiega irio wike value addition niguo iguteithie ciuke na mbeca irio igakinya thoko yagirire na ina infrastructure yagirire niguo ikorwo itigũthũkĩra ha gatagati but more importantly ona tuweka maũndũ macio mothe ukorwo na uhoro wa gũkũria andũ arĩa marenda gwĩka biashara na biashara maita maingĩ failagi nĩ maũndũ merĩ kwaga mbeca cia kũruta biashara ĩyo number 2 ukorwo ndũrĩ na umenyo mũiganu wa gukorwo ati biashara na wamiambiriria ni kuma sustain biashara nyingi ikuwa na mieri 3 na 5 ithiite muno miaka 2 biashara rajitie wega na mundu raruta wira handu andikitwo wega ajiriria yake igathii ga collapse akiuga ni kuhe andu hedge new fund ararehire 1.3 billion shillings with KCB neno ti revolving fund ya kawaida tondu riu urarorwo uramboga thomithio wiki imwe no number 2 ni gukona team ya kuroraga biashara icio rirathi na mbere ti guko micromanage ugo sustain ra biashara uguthi ko advisor wo ha wathi uguo ni ukura magoti marihagwo mundu ekago license ire wagi no ukona cio ni cia muthembo mbeca icio Mike urariha interest nuthu county kare ha nuthu
na more importantly durare hakindu gitagwo durare security ona yaki ni ugathie county gagusecure ario na ya gusecure na njire yo ri ugakorwo ri we wita individual to mwaka munyitane group we wi Mike no igwe na saloon na ni wenda guthondeka kugura machine kana gwika maundu macio walk into the bank you walk out with that money ukina maundu maingi pillars igikonaine na uhoro wa manifesto ya governor la launch but more importantly ni manifesto no girora ni ukuhota kumeback na facts na ni sustainable na ni possible na ni gwikika as opposed to mere promises iratwika ni promise of course na igete thika ne kumitua city na process yo ni ajitie Mike utua city kuma municipality yo abaga municipality onyene kandikira thirikari ya county ekawa ni turenda gutwika city na ni to qualify te hana haria hagi niguo mutaratara ukaje that has already been done do igwa consultant mareka mararora what needs to be done niguo confirmment ya city status thini wa thika ikoro ni ya kinyanira na to thika tu kumaundu maingi muno mokawe atwika city by the way a lot of positive things kinya support national government externally na kuria kungi to thika theri gutwa city kinya kejavi ni ratwika town because urban areas and cities kio katiba na ni katiba riu ni cikiritwo ria ciagwo ni kurano taru Nairobi ndiagwo ni kurano ria ranagwo kwagono urban areas and cities are supposed to be run in a special way na ni gukona timu ria ciagwo no gwikirwo cia kuruta wira ucio ni kurongerereka municipality Kiambu citwike nyingaingi today we have 6 municipalities ikoragwo inyithaniti cikatita cross 9 counties 9 sub counties sub county dita koroshi municipality wa municipality no Gatundu north na south na Githunguri ici giciothe kinyalari ikoragwo thini wa municipality ya Limuru Kafete na Kikuni municipality imwe ori ni guthii gutiganitio tondu nyingi ni qualified riu gukorwo ci municipality no ngirora kuria kwina municipality urore infrastructure ya ikuo of course with the support of the Kenya Urban Support Program urakora kundu ku ni kuronania ni kundu guthakana ni kundu kwega tondu kurarorwo riu ria ni urban area ndungeja gwiciria horo wa bara cia tiri urari horo wa bara cia rami ni urari horo wa sewer system ni urari horo wa water reticulation ni urari horo wa maundu makona mathite matiganite na njira nyingi even planning so gakiuga that's a big issue ya kuririkana ati Kiambu almost more than half of the population lives in urban areas in urban centers koguo there are many things na kiria kina fatani mundu wa muikari wa Kiambu ajie kurora maundu ta machine perspective arore kuria arorete tondu mitaratara yo ni yago no gukorwo iyo to Kiambu gwika Muranga ni ndona ona haha ni Joy Joan ne gutukiwira story origi ni ndona Kang'ata akiaria na kihoro wa maundu maria gwika na no agweta auga ni tawe murona mukunengera aikoro tereke tuone ndakirire mena jamure kidio kana ngirike nindari kuonanie na ndaroranga nindahitukiria kwa Muranga kuri orari tereke tuigwe uhoro tereke tuigwe Kang'ata nake uria aria ciigi Muranga nijwe kiharo-ini kia General matejagwo tauni-ini ya Kibereke gicigo-ini kia ubunge gia Kandara ni kwetikia kiungano gia githomo kia akuri no megutunganite gukungwira miaka 100 kuma riria kanitha uyu wambiriirio ndumiriri ya werekereirio ni muthikabu wa kiungano giki Eliud Mungai uria uritie ateti hamwe na arumiriri ao gutabania kampeini cia thayo undu uria unyititwo mbaru ni ateti angi aria mekunyitanire nao tugukite guku nigetha tuhoere bururi witu thayo tuhoere kaunti itu thayo nigetha ithurano ici irekwo kaiwe mwethe onanie njira mwathani arogocwo na nigetha utongoria uria uguka Muranga na bururi wothe ri ukorwo ti utongoria umete kuri andu no ni utongoria umete kwinga nekei tuwe na ithurano njega ciena thayo gutigaiteke ona itata rimwe ria thakame ni undu wa githurano kiarikia guthia turirikane atiriri bururi uyu witu wa Kenya wikuo na rucio noke kana tigwa andu aitu tuthure gavana uria mundu ekwenda tuheshimiane tukarue bara tutikarumane tuheane iteo kwa sababu tunajua kiongozi hutoka kwa Mungu mutogari make
igongona-inĩ rĩrĩ noho ũtongoria wa kanitha ũyũ ugĩte atĩ hamwe na arũmĩrĩri ao nĩ maranyita mbaru gũthurwo kwa Jamũrĩki Kamau wa kĩama kĩa Jubilee ta gavana wa kerĩ kaunti ĩno, gũkũ nake akĩranĩra marĩa akamekĩra angĩgathurwo ta gavana wa kerĩ wa Murang'a. Tuoya gĩtĩ mũikarĩra atuĩka gavana, akũrinũ nĩ makahe mũkũrinũ ũmwe agaikara thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a eta minister thĩinĩ hau thĩinĩ, nĩgetha rĩrĩa cira ũracirwo ona inyuĩ mũtigatigagwo na thutha. Iko sawa? Hau nĩ mũtũkĩtie nĩ hega. Nake seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata no rĩo ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA atuĩkanĩirie matũra ma Kĩbereke, Kaborogũ na Ng'arario kũu Kandara, akiuha mũingĩ. Kang'ata nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yake ĩgekĩra mũingĩ angĩgatuĩka gavana wa kerĩ. Natharĩ citũ ciothe tũciĩkĩre tairũ, okorwo nĩ ciana cia natharĩ tũmenye tũgũcihe irio, okorwo nĩ maĩ tũgakora MCA na kĩgĩna gĩake andũ aitũ magateithĩka. Nĩ mwanyita agenda icio? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno Victor Kĩnothia, ndiĩ kana ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩ nayo matũra-inĩ no nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria kahinda gatarĩ kũnene no igua na kũu Jamlek na mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata. Jamlek nĩ amba evanga na kũrinũ auga ũmwe wao akarehwo. Kang'ata nake nĩ ndaigua kiuga natharĩ ciĩkĩrwo tairo ciana iheo irio. Andũ ndi kana nĩ mathũrimaga maũndũ marĩa marerwo rĩrĩa ũroka ũkaheo kĩũndũ kĩa manifesto, ndi kana andũ nĩ mambaga gũthũrima nĩ atĩa ũguo marerwo? Thank you. Na ona itakwamba guthi muno no ngwire kumana na statement cia atongoria acio ri ria twaigua haria no igua mwe ararĩrĩrio ria kaheana gĩtĩ ria kahe mũkũrinũ gĩtĩ thirikari-inĩ yake, nake ũyũ ũngĩ arauga ũrĩa agateithia mũingĩ ũrĩa waka natharĩ. So even from that statement nĩ tũrona tofauti yao, no nĩ tũcoka na thua tũũria atĩrĩrĩ, manifesto nĩ mũtongoria warehe arehera Wanjikũ nigetha Wanjikũ amĩthome, nĩ meciria na methugunda ma mũtongoria, no wega tũũria atĩrĩrĩ, ĩna mo matanya na merirĩria na methugunda ma Wanjikũ rĩ na mũmeha, tondũ mangĩaga kũnyitana hau nĩ horo Bwana Charles arauga atĩ tũgũtũra twĩkaga o ũndũ ũmwe hingo ciothe. Wanjikũ tũkĩrĩkia gĩthurano akarĩra gũtirĩ ũndũ arekirwo. Tũũria atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa Murang'a rĩ we arenda kĩ? Na ngwĩciria o ta ũrĩa Wanjikũ wa kaunti iria ingĩ ciothe onake na matanya make. Niĩ ndathikĩrĩria mũno Wanjikũ wa Murang'a kĩrĩa kĩramũgia mũno na mbemwe nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩũka kaunti ya Murang'a thibitarĩ nyingĩ na nĩ ta ciothe ndawa nĩ thĩna mũnene. In fact kinya arwaru tarũ arĩa kinya me Murang'a hara General Hospital kinya gĩa kũrĩa ũrakorwo mũrwaru waku thibitarĩ, ndawa ũrathi kũgũra nja, mbica ũrathi kũhũrĩrwo nja na kinya irio ũkamũrehera. Na no nyende ona Victor tondũ nĩ wakiuga ndũĩ kana nĩ tũgũthi live angĩkorwo aya hakuhĩ na thibitarĩ no nyende tũrereka live coverage ka thibitarĩ ya Murang'a the status ũrĩa kũhana. Ũngĩũka taũni ya Murang'a chemist nĩ nyingĩ gũkĩra kinya nduka cia kwendia mũgate. Ĩrakwĩra atĩa kwĩna customer ingĩ mũno wa ndawa na thibitarĩ ĩ hau. Ndaigua kwanyu agrovet na chemist nĩ cio nyingĩ. Ũguo ĩrakwĩra ndawa itirĩ thibitarĩ. So Wanjikũ wa Murang'a nĩ aragio mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wanjikũ wa Murang'a kandi cia NHIF teingĩ mena cio na rĩmwe nĩ kwĩragwo ĩra nĩ 500 per month na tukona ta mũndũ atagĩrĩire kwaga 500 no kũringana na harĩa economy ĩrĩ thaa ici ũirama nĩ atĩkia 500 o mweri mũndũ nĩ akwaga. Kĩrĩa kĩngĩ kĩragia Wanjikũ wa Murang'a no kaunti ya Murang'a nĩ nene mũno, wambĩrĩria na gũkũ Ithanga ũthikinya kũrĩa Mĩoro ũgakinya na gũkũ kwĩtagwo Kariara, tũngĩkorwo na power centralized atĩ harĩa headquarter noho ũngĩthi nigetha kaũndũ karĩa ũkwendaga kahingio. Wanjikũ wa Murang'a nĩ arakaya tondũ kinya fair ya gũthi hau henga office ya governor ndakũmĩona na agakorwo agĩkaya atĩrĩ narĩ korwo mbeca ciakiuma Nairobi cioka harĩa headquarter rĩ cikorwo na njĩra igũkinya wodi-inĩ citũ o wodi igakorwo ina kĩgĩna kĩayo nigetha okorwo nĩ kabarabara makahota gwĩthondekera, okorwo nĩ gataraca makahota gwĩthondekera mbeca ci hau at the local level na MCA. Wanjikũ wa Murang'a nĩ aroria atĩrĩrĩ na kĩũria kĩu nĩ kĩarehwo wega mũno nĩ Bwana Charles Munyigi. Why is it that mwana uma class 8 currently turamwethera secondary cia public no primary muno aingĩ meuma private
twathi natharĩ citũ cia Mũrang'a ciatiganĩirio tondũ ũngĩũka kũrĩa gwitũ Kĩharũ MP the current MP nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gwĩkĩra primary school tairo kinya gwĩkĩra cabros ciana igakorwo itirakinya ngandoro no araruta wĩra primary school natharĩ iria ciagĩrĩirwo gũthondekwo nĩ governor in that state ya gũkorwo atĩ nĩ rũkũngũ gũtirĩ kinya thingo gũtirĩ nothing ciana kinya gũthoma material cia gũthoma nĩ cida irio na waigua ng'aragu nĩ gĩkĩrĩ nene kwĩ matũra matarĩ kinya gĩa kũrĩa Wanjikũ wa Mũrang'a nĩ arori atĩrĩ narĩ ko twakwo na governor ũgũka athondeke natharĩ citũ si modernizwo itige gũkorwo na natharĩ ya kiro 1962 ĩũke ĩkĩrwo tairo twana twathi kũu tũgakorwo nĩ tũraikara wega Wanjikũ wa Mũrang'a nĩ aragio tarĩ mũikari wa Keno nĩ areyũria atĩrĩrĩ tondũ Keno nĩ kũrire mũno rĩ ona barabara ĩno Duo College way tũracokia ngatho nĩ ĩrakĩhutia pati ya Mũrang'a ĩro ĩrambĩrĩirie harĩa Keno rĩ Keno nĩ kũrire na gĩkĩro kĩnene mũno rĩ no kũrĩ ũrũ kũngĩũka Keno ĩtuĩke a municipality tondũ kwĩna benefits iroka na handũ hatuĩka ũtũgũ tũgũtaragĩrio ũhoro wa municipality tarĩ ũngĩũka Mũrang'a taũni ũkora tũra mĩtũ ingĩ mũno tũrekĩrwo nĩ support ya World Bank makoria atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ kũngĩũka Keno ĩtuĩke municipality yambĩrĩirie harĩa Kaharati ũkĩte ũguo na pati cia Kandara ithirũkĩte ũguo kinya Kabati Wanjikũ wa Mũrang'a nĩ yũria atĩrĩrĩ hihi kuma mweri 9 wa kanana nĩ tũkũgĩa na governor ũgũka na thirikari na structures ikorwo ti thirikari ya nguni na nĩ mwĩroragĩra kinya hĩndĩ ĩrĩa tarau governor itũ nĩ aracaragia gĩtĩ kĩa president ndigũciga nĩ arakirio no ndamũchallengeite hĩndĩ ĩmwe tũrĩo station-inĩ ngauga aume billboard-inĩ oke ground no rĩu yatũririo billboard-inĩ Wanjikũ nĩ aroria atĩrĩ nĩ gũka thirikari itarĩ ya goons atĩ no ũthi kwĩ governor ũmũrie kĩũria na age kuona tarĩ kũmũhũra na gũcokerie na akwe anja ĩtarĩ ya gũkũmanage yara macio na mangĩ maingĩ nĩmo Wanjikũ wa Mũrang'a ararora kũrĩ manifestos iria arareherwo nĩ governors the candidates arĩa menda gĩturwa kĩa governor no manifesto nĩgetha hinge nĩ kura igatarwo tondũ no ngĩkona ka manifesto gathaka atĩa mweri 9 wa kanana kura ciaku ciage kũigana ĩgũtuĩka just a writing on a piece of paper no nĩgetha manifesto ĩyo ĩhinge rĩ mweri 9 wa kanana rĩ tondũ nĩ kura igaikio rĩ Wanjikũ ũrĩa mũingĩ nĩ hotoka tũkorania atĩrĩrĩ mwena ũrĩkũ ona mũndũ ũtarĩ wa UDA Mũrang'a ona bũrũri wothe nĩ agũkwĩra ratings cia kĩama kĩa UDA Mũrang'a nĩ around 75-80%. Ũguo wĩ governor ũrahoya gĩtĩrĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩa andũ marĩ na merirĩria mao kana wagĩrĩirwo gũkorwo nja. Ũguo ngiuga warora na nĩ ngũra niĩ ndihenagia I try to be as little as possible. Ndũkehenie ndũkahenie mũteti ũmwĩrage nĩ kũrathiĩ wega nĩ kũrathiĩ wega. Probability ĩrĩa nene nĩ atĩ the next governor wa Mũrang'a akauma kĩama kĩa UDA tondũ nĩkuo andũ aingĩ marĩ arĩa mena merirĩria macio ndagũtarĩria na mũndũ ũrĩa candidate wa kĩama kĩa UDA rĩ nĩ Irũngũ wa Kang'ata. Nĩ ndaigua wanjũria na Bwana Charles nĩ challenge atĩ kwĩ hĩndĩ nda twari kũu kũngĩ no siasa iko na stages tofauti. Stage ya mbere nĩ andũ mathikĩrĩria na hĩndĩ ĩyo metagwo aspirant. They are aspiring. Na anyone can aspire. This is true. Ma aspire mũndũ akiuga nĩ arenda nĩ gũthiĩ stage 2 ya siasa. Nĩ hokaga atĩrĩrĩ mũkĩara-inĩ na ciama. Either we ũgathiĩ independent, we ũgathiĩ kĩama gĩkĩ, ũgathiĩ kĩama gĩkĩ. Mũrata ũcio wakwa nĩ agĩthire Jubilee. No tondũ ndikwenda kwĩhenia nĩ ndĩrathikĩrĩria ground. Ngĩyũria atĩrĩrĩ njagĩrĩirwo gũikara haha ndorane nake o twĩ mũgarũ wa mũingĩ kana nyambethi tũnyitanĩre na mũingĩ harĩ ũrĩ tukageria gũcenjia maũndũ from the inside. Niĩ ngĩona gũikara mĩaka 5 negenaga atĩ gũtirekwo kaba gũkorwo wĩ thĩinĩ uteithĩrĩrie gwĩka ũguo rĩngĩ ũkwenda the aspiration ihinge. Na nĩkĩo twakinya hau tauga atĩrĩrĩ niĩ na ndĩrĩ na kũrĩa mũingĩ ũrĩa mũingĩ ũrĩ but nĩ wega tuge atĩ kinya kĩbũrũri manifesto cia presidential candidates nĩ wega tũrore atĩrĩrĩ nĩ rĩkũ ĩna merirĩria na matanya ma mũingĩ twegutie matanya ma mũtongoria. Na nĩkĩo ndakwĩra from the statement ĩyo twathoma Mũrang'a ũmwe no igwarĩrĩra akũrinũ gĩtĩ ũyũ ũngĩ nakĩarĩrĩra o andũ acio nĩ ngathondeka natharĩ nĩ ngathondeka barabara. That's the difference. Hau nĩho mũrambĩrĩria kũranwo na batu mũteti wothe akorwo arĩ Mike kweli ndaugĩte atĩ CS wa health Mutahi wa Kagwe mweri 9 wa kanana yahĩtũka kũrĩ crisis tũgakorwo nayo gũkũ Kenya na nĩ ndĩramĩona tondũ ateti aingĩ nĩ mahenetio nĩ andũ arĩa mamarigicĩirie na andũ arĩa makũrigicĩirie maraina karwĩmbo karĩa ũrenda kũigua
tu level akehenia we mwenyewe kule igitaro kule ikamakia andu na ndireuria atiriri ni turamariria enough counseling nire ko enough ati mutongoria kura cia kaikikaga kuigana ni akoya ati ti kure gwaregwo ni muingi pasi ringi ni gukorwa akoretwo ati umakia makiria muingi utakwendaga kana ugwa kugaga muingi nduma hau ugwa atongoria na magiroko meril na tutige kuhenia aria marigiciria ateti tumere horo ama dynamics cia Kiambu na cia Murang'a ni tofauti ugithi IBC register ni ugukora kwina andu aingi muno aria aligned taru turi mwena wa Azimio aikia kura Kiambu aria marutaga ugitara kinya agithura ipati imwe Kiambu ugukora ukinya ukabira etoru voting ni immobilized from a tribe nigo nirakiagira gucenjia ugukora kwina ta 300 or they are about kura si iria historically ithuranaga mwena-ini wa Raila wa Odinga no woka Murang'a I think kinya 2017 he got less than 10%. Lewe muteti mugire na wina manifesto rera hutia wajikuri wagairo guko kimuhoya kura we mwena uriku mwena uri ari kana we mungethaniro umwitage kuri ari ni no ndari kwanyu by the way ndari kwanyu Murang'a na ndi kwanyu Murang'a ndina Murang'a maita meri February ni ndokire Murang'a andu a Murang'a ni matuhurire no matia muigatire matuhurire mundu ukuhura ndakwira uka please tuhagane no kuringa but the same Murang'a ndathire kuo the same route na ni hasejetie Murang'a kwanyu ndo ukorirwo nduraikara ku every day Murang'a kwanyu ni gusejetie truth be told tondu kuria kuingi Murang'a na ithue turumagirira o ruti o iria twathire ria mbere tucoka oho niguo turore ni kiki arakaritie andu ni atia Michael Gejitikeria jugi atire tor muthuri ucio aimana mwaro ndimurehe riri uhoro wa riri wati ni murarora yona ciama na andu dikana andu ni mararora change na andu ni mararora taru ya matangi dona haria inside of Matangis manifesto Kiambu na manifesto yake ni pillars ithano na sio the new doing economy siaka sio the new doing economy wajiku ne kwa kaida gakari ni wajiku rarora manifesto kana ni wajiku rathuri madwe kana wajiku hana te kana kiama very well thegio muno na thegio toru na gacerete Murang'a kwina maundu matatu magiko mahanikite kaidi-ini kau na waigua nie ndimikaru wa Murang'a nyima Murang'a magikorwo magerereire we uria kwahanite hindi wa serete February na uria uracerire thaisi urakora kuhana number 1 aspirant hindi mari aspirant na riu ni candidate aria marahoya ite Murang'a ni makoretwo makihunjia thayu na makauga mutongoria o wothe urahoya kura arekwo oke eendie kana arauga uria murenda kuigua kana arauga uria mutarenda kuigua na ona ngithikiria speeches cia aria othe makoretwo makahoya ite ni marauga uguo please tuheane kamweke mundu wothe akorwo akiendia including ucio tauga aspirant wa UD Irungu wa Kang'ata handu hothe athi ona every Sunday ungimuthikiria musafara-ini wake ni augaga mundu wothe eke siasa cia thayu so maybe ni uria makoretwo makirwo ni atongoria maiguite matongoria gwa karata number 2 hindi yo twari haha February ona hindi wa geceretio Murang'a gutiri mwaho wathurite running mate na no kuhotekeke running mate ya ma no tumete deputy president candidate the presidential candidate maybe no uko kwina attempt ni undu uria mweno wothe wanemire the deputy president but also uria wanemirwo wa mwena o wothe ri nao equally ni makoretwo makira andu tafadhali thikiriria ora ndirauga to nginya witikaranie nani so maybe that catilt but ona tungikiuga ni acio ma affected ri ground ikahana ta igutwika more accommodative to everyone ri running mate wa Azimio ri ni wakia makiana Kenya no gutira candidate urahoya gituro kia governor Murang'a wakia makiana Kenya so ona tungi assume maybe hari uracerete harari hega iyo wagerera lamine tungi assume hau harari na thayu andu aingi ni tutuasimu ni macenjetie towards who towards na Kenya no kuna aspirant na Kenya Murang'a asa but the majority na nikio njiraga muteti ugicera
tiga kucera la miguru igere kuria kwi Wanjiku na ndakurite kwina kura cia the emotional vote kura iyo ya Wanjiku wi kura macinani ni ungejuri harini ndiri irauma ha UDA no bona njega ni kujitikiria gerekia ngwirio thiini wa githurano giothe any election gukorwo na maundu meri tondu muikia wa kura historically githurano gia Kenya gitwonetie ati ni hinya muno aumire guthurana 4 athuraga against either hakona mundu uratuma mathi magathure marathurana against mundu ucio kana hakorwo na kindu na go for example ya uguo ndauga kindu niki kuri America ri twena mundu wetagwo President Donald Trump ugora ratings ciake up to around 5 months to general election ciari very good mundu wothe ni onaga probability yake ya gucoka iguru guyuka corona ya gagi America within mieri iyo wacenjia kinya Joe Biden okatuka president kiundu gioka tungicoka ku bururi-ini wa Kenya ri ndakura tuthuranaga against mundu uirama ni ati na hani ho jiguagira tha our current president Uhuru wa Kenyatta despite gukorwo ni arutite wira muingi wa mabarabara na ki agakorwo ni mumenithie muno ground so wakorwo ta muingi uraumira guthurana against President Uhuru makine their deputy ni mahotete kuruga kandi kau makarehe matha na makarehe matha ha mbere atari turona andu muikia kura one matha atige kuona Uhuru but mutino ni ati for the last nige 1 week rira president araririe concerning githurano giki aga andu wa Kenya kwanza maretereire hau aragia nigetha tugucokie bica-ini riu ningi ni Uhuru ya mbere matha ningi ni twaka kumuona na ndakura hau ni kakandi kau karageretie kuhithwo andu makona matha riu Uhuru ni acoka na Wanjiku is voting against Uhuru for whatever reasons igacoka kiundu na kio ikarehwo ni nature ri ikarehe haro Ukraine na maundu maria mangi mutu ukambatira ugathikinya 220 maguta makahamba muturire ukambatira riu ugakorwo ati kinya mundu ni araumira na matuko ya madini na kindu muhuko ndi muhutu ndathi kuguithia Jubilee kana ndathi kuguithia handu hothe President Uhuru araugari so kiundu na mundu ni represent na muno cia president mauti Kenya ira work against the majority maraumira mena itumi cia kuga twathi ku vote against Jubilee no tuhinyiriirie na against mundu uyu tuhinyiriirie na no aria kaundu kavata muno hau ati iundu na maundu ikawaka against mundu wothe wa Mount Kenya thie na guku Kabirondo thie na kuria kungi thie western wathi ginya gicuwa-ini ugakora andu acio they are focused andu acio marauga ati muthuri uria no turenda ni undu no na kio turamwenda ni undu no mena issues ati aria marenda deputy president ni marauga turamwenda ni undu wa haha aria marenda mundu gwitwo Raila Odinga marauga turamwenda ni undu wa haha Gikuyu ri Mike Gikuyu giki mwana represent haha mwe wachanganuzi ri Gikuyu gikaumirira ku tondu Mwikuyu athia guthurwo kuna nouga Gikuyu ri arathie guthurana against President Uhuru Kenyatta ni kuinuka arainuka muthuri ucio reke nyambe gutarire arainuka retired munene wa jeshi bururi bugima commander in chief kuguo package ire araheo ni bururi ni package kuria we na ciana ciake we hau na kuremwe handu ha kurora manifesto ire ai hau uraro ati ndathi guturithia Uhuru aturithio ki agoturwo Mike ndukareke muthuri arie tondu riu ri ni akioire show ametua Muranga Kimuri yugi atirire Mike niona ndakenio muno ni my brother tondu niuga maundu very fundamental ati andu marokira gucagura Uhuru kana kuguithia Uhuru number 1 number 2 andu marokira Moi ona andu aria me UDA na ciama iria ingi Moi mutu nduri na goro tondu wa maundu domestic no ni tondu wa maundu external ati ona president ule uke ukuroro namo andu marokira Moi mutu ndungiuka ciringi 90 rucio no mune aruga no uke ciringi 90 na maundu maria mangi andu marenda tondu matigatiga gwitia maundu macio mangi ri no na tikuga ati andu tia hinyiriruku by the way ni tutuike clear
andu ni ahinyiriku na njira nene muno na things must change. We must change the way we do things. No mwaka tucenjie na no mwaka tuhuthiria andu aitu maundu makorani na muturire, but the lie is a problem. Ati rucio wokira mweri kenda kana mweri 10, as long as wacagurangania ri he undu ugekika gucenjie overnight, tondu ni handu hathimitwo mperethi ule korwo hingite mai ati no ni ngoka hingurire tu maundu macenjie, and I think that is the biggest lie ever. Number 2, turoka tukari horo wa manifesto no tugashoka very quickly tukame replace na kiama. Tukauga it does not matter kana manifesto yako ni believable, kana ni ra make sense, kana ina substance, no as long as you akiama gikiri thiego nukura manifesto yako ithu ni turore we akiama kiriko, and I think that's unfortunate. You get it, Mike. He andu aria maokira ona makomirio iyo na niwe mweri kenda okira gucagura UDA na ndakenda kumenya kana kuhana atia ona ngiaririo no. He mundu ukomire oya athi gucagura Jubilee kana gathi gucagura CCK kana gathi gucagura kiama kiria kingi, no hagatagati ni Mike andora makoro ho me undecided. Acio ni andu aria madetermine githurano gia thi mwena uyu kana gia thi mwena uria ungi, and that's a truth. Akiuga atiriri ni wega twanjiru kwira andu aituma na twanjie kumera atiriri 2 things. Thikiriri mundu aramwira atia na murore maundu macio aramwira mahana atia. Ni njuga kanitha citu ni kwenda ikinya handu igakoragwo ni manifesto akon ni manifesto te ya wa matangi kanitha ni ragia na session yo na akone ya dakika 20 kumirora makariria andu haria mbere aikon twikaga announce twikaga maundu kwanira maundu maria marathii na mbere ri niki kingigiria tuge ha hena manifesto igire turoni na twina expert ya eri haha ni matwire nyamu ici irauga atia matekupenderea mwena uyu kana mwena uri ungi niguo andu aria mekanitha-ini icio maigue na andu acio matingiaga andu mangihota guthathaura nyamu ici niguo riri mundu agithii gucagura na amenya atiri ni ndiracagura mundu uyu ni ndu wa kumwenda. It has nothing to do with maundu maria arauga gwika. Number 2, juge atiriri manifesto yaga kwe align na thirikari ya bururi. Remember county government ya gutufia tunini muno ugirora percentage ira county government iraheo ti besha shige make sense. Kugo thirikari ya bururi no finally ri ukaga ku bail out counties by way of kumogerera besha through non-conditional and conditional grants toria katiba itikiritie. Kugo ndungitwika ati ni weherania na manifesto ya thirikari ya bururi. Urakora andu Kiambu irauga ni renda mbeca ciongererwo through a formula ira ithondekagwo ni Senate, no mundu akarugama a presidential candidate akaregana na ndeto yo na akauga tuthie tuiganaine ithuothe, no mundu ucio agoka agacoka mundu wake agoka akajia kwiranira maundu magekwo na mbeca itaramenyekana kuri ikauma. Wakora he mundu ngina akeroga atiri ni ngiingira kindu kia mbere ga make sure riu heri horo wa formula tondu formula ya mbeca iria ciho ni ga make sure ndamba ndamuongerera mbeca county ni ciongererwo mbeca. We strengthen devolution because those are the facts. Devolution do give strengthen na kanua no mehire mbeca of then requisite laws iria ciego no ko cieke ate ciekirwo ho no kona mundu ni arwa na ndeto yo ya kuongerera mbeca counties iria kona irongererekire ona akoro formula ya thondekirwo tira tungiendire ri no bado ni better gukira ri ari ho mbere kugo county iria cina andu aingi ni kuona tubeca tuingaingi niguo maundu ma oraiga gwikira handuri ukumekira na ki angikorwo gutire na mbeca cia kuruta mawira macio. And those are the dynamics. No andu aitu tondu matwikire andu akuhenio na unfortunately no mundu agokira agetikia akagakwe agetikia maheni macio na cia macito Mike ogerora cia macito cia gisiasa. Can you imagine mundu akiuga munyu ndagwo no kure mubunge for example? Is it not ridiculous? Kana Mike Jegato kana muthuri to ndagituika mubunge no tiraia yauga ni mundu wikarite thi kitini agithiuruka guo na giti araswing na giti munene wake amahandu no akarora akona tondu we niwe kakai kanini ri aca tigitio ni mundu wa muthembo kana uri ungi ona ndenda kumenya ni mundu wa muthembo uriku no akehereria raia an opportunity ya gukorwo igicagurira mundu tondu korwo no subject ru kwira raia ni ngiaririkanire ohana wa mundu wa muthembo uriku kugo mathiaga makeheria andu aria mangitongoria matura
na magitongoria different constituencies whether ni county kana ni ward kana ni constituency la tuwi makamerehera andu ati nduri na choice wareherwo mundu ugakora quality andu aria kinya mu subject muna nengerwo ri matingihota kurora maundu ma in perspective o mundu aramarora na karitho kanini. There are many issues here Mike siagwo no kurorwo Mount Kenya no itu turari horo wayo. Unfortunately mundu takanyurira akirago ndoike mundu takanyurire Mike ndoikerita riu andu aitu ri ni hindi mekwanjia kuona maundu macio mothe tondu ndigukuhenia ona manifesto yoka ona hakurangi wa muthemba uriku na ikwatia as long as is not backed by what should back that manifesto niguo twike actionable kugia na work plans irauma thini wa manifesto yo urakora kinya mundu ni arauga maundu ni egwika maundu mekitwo already mekitwo no turothire agitha an expert akimura ndenda manifesto na akiori agika maundu mari oyo manifesto yago no gukona mwagikira hau agicoka agi customize akimita hari iguna agikira mbica thaka urakora mundu ni aragwikira manifesto ini undu egwika mwike is amazing akiuga atiriri andu aitu mamenye ona twathi gucagurana ona akona gucagura mundu please abiana mundu ucio interrogate that person tondu Njoroge kana Mike uyu ta iyo wikirite wa message ndugutwika no watwika mundu ungi you are still Mike Jenga wacenjia nguo iria wina cio kana usaina karatathi gake amaiga na kiria kingi ndugutwika ati no wacenjia we Mike ro ucio. So people should ask themselves ni nguo iciracenjanio kana niki turacagura kana ni mundu na substance yake and more importantly backed by a serious clear manifesto ya mutongoria wa bururi urio guka tondu thirikari cio no igwa ati ni distinctly tiatiruta mundu arorete na guku no rio ngarorete na guku no ire nyita na handu ungicagura wacagura for example ungicagura governor wa Jubilee ucoke ucagure MCA na senator wa Monori ungi governor ndakarara wira whether ni mwega kana ni muru tondu katiba erega process ya kumuruta ya John MCA erikio ni Senate kwa ikoro majority imwe no rio gi Senate na county assemblies ri governor cio karara wira ni bara igutura kundu ni bara amunyo deputy okay deputy na keri kuigirwo kiundu ona no muturi oguo deputy na ke amunyo na no menye deputy no caguraga running deputy governor riu agitwika netwika governor ya aga subject to assembly aka approve akahituka koguo no tuture tuthiaga gukinyo ugatigwo na mundu urendekana nake oheretio meheretio na no meherio the koguo nake governor wa gutura hakaga aya precisely riu gukora riri governor twika busy ake micromanage county assembly ndikamuinukie tondu ni aramenya no weke atia ona ndakaruta wira. So these things are aligned no andu marathondeka atiriri ni nguko na ndirauga ati mundu ni muru kana mwega. Bottom line we are saying andu ni macagurane makimenyaga mundu ucio niwe mutamurute guo ru ukoro empty ndari kindu enakio ru umuririkane uguo tia kumuririkana tondu ni araria language ino na ndararagia language yo ira. But I'm happy at least andu agwitu Mount Kenya region I appreciate at least ni support ile formula ya agirire tigo ha thutha-ini mokire kurwa na horo wa kuongerera mbeca cia county ri gugicia gwakirwo na issue cia nyamura turagitaga ura turamitaga ri no ariga twahujia muno guku ri but the formula for sharing the revenue they fought all of them fought like crazy ni gwe hitukio. Hey ndakemwe tu Joshua ndenda kugia na kimenyithia kia wonjoria tuke tuigire na no tukuingira riu haha hegie IBC thengima tiga bururi thengima iroreire IBC ni tukurikana muthuru gwe tokivoito arohuro kohoro akinyete handu agakinya handu akorio ino racidire akaugo nani ndioi kiundu kiria giacokire gikora bururi kumanagia na hau ndagika nyinyi kumanagia na hau ni kiundu tutuire twaragia kiundu kiratumire nginya andu matwarwo igoti ria ICC bururi na thengima iroreire IBC wigiririki wao wa maundu okoro hana tene tuikiria na ni jono he bugo drone ore urenda kuigirira bugo no riruta tutanathie kunene ni ngatho nyingi muno inyuothe muratwari mwi hamwe na ithuĩ na ni drona thiini wa mitambo no muratwariria igire inyanya ni drona no murathie na mbere na ona gwitwandikira SMS ya new ni drona ona Facebook muri oho. Asante sana twagicokereria nituko tugithie mwena wa Kwale na nyingi no turithie ginya mwena wa Kajiado tumenye nakuo
nĩ atĩa kũhana. Tũikĩrie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Undu tutigaga na thutha muno ni kindu gitagwo incompatibility. Njeri uria we umbitwo ni Ngai na uria nyumbitwo nie tutingihotana guikarania ni undu wa kindu gitagwo personality differences. Rekei twikire thiini wa mibango ya ciana citu, rekei twarie na ciana citu, rekei tumaririkanie ni hari kahinda ge gukinya magie na ciana. Haya mwanake ni wone karathi atia koterika kumuona yo ateka kuro kugande ndaguthondeka nja ya Kenya ndakwira atiriri ngayokete na maguru na tikororia waku ukororia wakwa kaite muguru kitego cigi na murimu ndaje hara meri Immaculate Hospital Muiganyire majeri atiriri ati marathondeka hanya cia mithemba yo ndikia mutori atari muka inywe rikarire muraciara ritwa na twatuhe ni turorega transformer Thivitare munene wa Mary Immaculate Hospital Muiga nitoka corona free hernia screening and surgical camp ya mithemba yothe ya hernia kuma mweri nginya mweri 29 wa mugwanja mwaka uyu wa 2022. Ndamunyita geni guku gwitu Mary Immaculate Hospital Muiganyire uka screening itari marihi operation citu ciothe ile hawoni kadi ya NHIF marateithia atiriri o mohe ni guthondeka mathondeka no Ngai akahonia. Aya, imotora muthia out hii ciana cia ukamuria migunda kigayo mwariku. Haya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukete muonie kuria migunda tigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda-ini. Ni goko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens. Haya, niki? Dume hau na hau na thitima. Ukaide muonie. Ya, igora. Gotire kendo gotari. Thukuru nayo ndikire o haha. Na maneighbor maya. Kuragia atiriri. Ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Ofisi cia juire. Ofisi citu ri ti haria Ruiru bypass. CNM Center first floor. Dagmar Land Investment. We promise we deliver. Ugali mix mama. Sawa sawa. We mama boy, angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Na ugani unigaiage customer saa ingine hata wewe. Nunua unga wa 210 watakuja hapo. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Asanti sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rucinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ndenda o hanini tu tũguthũke matũra-inĩ ta merĩ ũguo tũrone atĩa kũrathiĩ na mbere na gũkirĩte guoya na wagagu matũra-inĩ marĩa marigainie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Shimba Hills icigo-inĩ cia ũmbunge cia Msambweni na Matuta. Ũũ nĩ thutha wa mũrũthi ũgũtharĩkĩra matũra maya na kũraga mbũri na ng'ombe kuma mĩciĩ ĩtiganĩte. Rĩu aikari maraikara na guoya muno wa gutharikirwo ni nyamu cia githaka utuko makeria kuona mutego uria marekereirwo ni KWS wa kunyita muruthi uyu uranyitire ngui ya itura.
Simba walikula ng'ombe zangu wanne, mojawapo akiwa wa kiume na watatu wa kike. Waliacha watoto wakiwa na shida ya kunyonya, hawana maziwa. Sasa kuna gharama pia ya kuwatafutia maziwa wale ambao wameachwa hivyo hivyo. Ningependelea vile nilivyopidia yangu kulingana na gharama niliyopata ya wanyama walioliwa ambao niliwapata kwa shida nyingi. Kwa hivyo sisi tuko na hofu sana, hatuna amani tukiwa katika maeneo yetu, na sisi sio wakimbizi. Kwa hivyo tunahitaji serikali iwe inawajibika. Hata ingekuwa mimi ningeulizwa, ningesema watumie ndege kutafuta ile simba, huenda labda wangempata na akaweza kuondolewa katika maeneo, ili wananchi wakawa na amani, wakawacha kuishi na hofu. Mimi sikulala, ukweli usiku sikulala, kwa sababu ninahofia, nina mifugo, sijui nini kitatokea. Maisha yamekuwa magumu hivi sasa. Huyu mifugo wao wote wameuawa, na huenda angejisaidia kesho, na sasa hii hana msaada wote atapata, na pia haijulikani atalipwa ama hatalipwa. Umbwa wanabweka usiku, ujui wanabwekea nini, ujui ni nini kitakuja kutokea kwako. Inaweza kuja huyo simba akatokea kwako kama kwa huyu mwenzako, kwa maana una mifuko, akaja akala hiyo mifuko. Na ndio msaada wetu, mimi ndio msaada wangu, ninategemea kulisha mifuko inisaidie. Shida yetu ni kwamba hatujui huyu simba chukwani, maana watu wangemu walikuja kijiji jana kilishinda hapa, tulikuwa wasiwasi. Hata kwenda manyumbani kwetu ni kwenda saa 12 tutasili kwa nyumbani. Mwena wa Kwale tuthie mwekwe mweginya kundu gugwitwo Kajiado kuria rurire rwa Agikuyu aria maikaraga Kitengela gicigo-ini kia Ubuge gia Kajiado ya irathiro. Mucemanio-ini wao na governor wa county no Joseph Ole Lenku ni mategemanitie mendekithia ma maundu maria mangienda gwikirwo ona Lenku ayuke utongoria wa county itena-ini ria keri. Oho makiuga ni mehariirie kurika matura-ini na gutigirira ni acoka wathani-ini ringi. Mwena wake nake Lenku akiaraniria na ikaria no tongoria wa mwena ucio, akiuga aikaria county ino riu maikaraga matari na haho o yothe kuona kuri na thayu. Ile umefanya si kila wakati watu wakienda pahali wanaanza kusema hakufanya. Omba msidanganywe, mtoke ndani ya serikali, na nyinyi kunifanyia heshima kuvaa kofia ya orange na rangi ya orange kwa sababu yangu, mimi nawashukuru sana. Maombi tumefanya ya wale walipigania uhuru, na hiyo maombi tunafanya kukumbuka kazi yao mzuri. Wengi walikufa sisi tupate taifa huru. Mimi nawaomba nyinyi msimame na taifa letu, na kusimama na wale walipigania uhuru ni kuchagua Raila Odinga na Martha Karua. Kaunti yetu ya Kajiado sasa tunatambulika kama kaunti ya amani. Sasa hatutapigana tena kwa sababu ya mambo ya mashamba. Ile ngejenja la tulikuwa tunapiganisha nazo. Na kwa hivyo mimi nimekuja kupokea watu wangu na furaha na kuwaomba kuwatuma kazi. Kufanya nini? Kuwatuma kazi. Asante sana gatho nyinge muno ni tuthie matura-ini mangi matiganite kaida gatari kunene kuria ayandikitwo amohoro nao mambikite kambi gukorwo magiturehera mohoro kuma matura macio. Ni asante sana kuri nyuothe muratwariria. Ndona Mwaso wa Mugi, Daniel Jamhuri, ni ndona mundu gwitwo Alex Njau, nage Aigianburu. Asante sana nage ige aria mwethiini wa mitambo na murathi na mbere na kwaraniria na ithui rushine rwa mothe. Igere inyanya ni namba itu SMS ugigira kuria Facebook ni ukogora yetagwo Mike Njenga. Tugithie na mbere muthuriti Joshua twatigirira haha hati ona andu o enye matirathurima maundu maria megwikika hembo kwenda kurekia wakairia tuingirite thiini wa ciigi IBC. Thank you muno. Na my brother Charles ni atariria wega muno no eo bugu gwenda kuongerana kugati gicigo gitu kia Mount Kenya ndakwira all along history-ini tukoretwo tukimobilizewo against not for na ni hinya muno gucenjia kaundu kau na githurano kimwe. Ungorora kuma o 1992 twamobilizewo against Moi, 97 the same. Atetia itwara matutongogia hindi iyo matiokaga matiaigaga manifesto kana na maenda gwika mbere ya kiria marenda tumene. So ni tumene Moi tumire tuthurio uyu tonera
mena moi na kinya mutigaire JJ Kamotho ko hinde ugite ona ya maguru mana ngiokire ehumbe ikiama-ini kiu kiari ko hindi ne ngiathundirwo tondu niguo twa programu tukiona recently ona 2007 in as much Moi wa Kibaki arutite maundu nekite maundu maingi muno economy ndiari one of the factors cia considerwo ukiumira guthura Moi wa Kibaki ta kumira kuinukia kimundu quote hindi yo 2013 the same to mobilize against ICC ni tukwo tumire tukahonokia andu aitu so mundu umirire guikia kura ni manifesto na nikio tutaririkana ne twereirwo laptop tutiririkanaga tondu tumiraga tuhonokia andu ICC na ni twekire uguo 2007 2017 sorry tumirite tuinukia kimundu bondo in fact the presidential candidate then wa Jubilee ula no president ungeroria kinya speeches yake angiokire kuga uria maundu maya aikitie kitu wakoraga crowd ndaro no haria riuga ni mukureithia kuinukia kimundu andu makabururuka othe tondu that was the rallying call at umira ituinukia kimundu na ngwiciria ratings cia mugathe cia thire thi hindi ria kimundu kia kuinuka quote gia korone kwagya na handshake ina maumo campaign ni mukugite muinukie kimundu uhoro wa kurora kiama bwana Charles ni aurehe but again nyuria tu aikia kura mauti Kenya ma program itu thurirai andu akwa mugathe Uhuru arugamire akiuga thurirai thigari ciakwa andu magithura 6 piece why is it now riria uyu ungiarenda ni ukumera ucio mutika muthurire thuti nikirona kwina tofauti ura no kinya twekire tofauti ya we ugitha we muteti uracaria giti gia county utigithukanie we ni thirikari urenda guka kurona we ya county government ndugakuo ni uria guku happen kuria bururi tondu most likely tau ni hinya muno gutuike kugia na governor wa UDA Kisumu haira ni likely no ni hinya muno kugie na governor wa ODM kana Jubilee kuruta Murang'a ni example ngoda kuga no wega njire tondu twagwa riu uhoro wa manifesto ya thomo ni muteti na aspirations cia Wanjiku hidiro rathi kuha muhikire na mutigaire Moi niwe wetire muikia wa kura Wanjiku na ngikwira Wanjiku among the many things ekire karia juga ne kega kau ni guita muikia wa kura Wanjiku tondu Wanjiku ni ni ritwa ria mutumia atumia they are emotional so ni aroretia kuona muikia wa kura wa Kenya the emotional part ire mu driver to vote ina hinya munene gukira the mental part na nio manifesto ni the mental part riu agitwo Wanjiku ri ariko gwite we hindi urathi kuha muhiki bwana chao cia hindi ahikanagia wathi waikora muiritu ucio wenda ri wathi yakumwira maundu makue kana make wathi yakumwira uria wi murungaru uria uthondekete maundu kana wathi rio kimwira na wi muthaka wambiriria wamwirire wi muthaka nigetha atuike attracted to you riu arimenya maku mari uka haria muico-ini riu na we muteti no nginya wathi kwe Wanjiku umwire make mbere ya ugite maku na hau no tofauti ati wewe muteti wa na arema to me ndirona ni mara perfect that art ni andu UDA Wanjiku arenda ki mutuye na goro muturire ni uritu hire muno maundu macio ni mo arenda tha icio so wambe umuonie the value iri uramuhe thirikari ni yaku nigetha uke kuriwe running mate wa Raila Odinga for the first time ndaigura akiuga ona thirikari yake ni kaguithia mutu why tondu na mari ya rais unless you speak kiria Wanjiku arenda ni hinya muno aguthikiririe so ngakiuga atiriri gucinda kana gukugwa kwa muteti ni maundu macio meri how ukuthiururuka kaundu kau ga kiama iukorwo wi kiama kiria andu mari hindi yo na ni tuonete andu aingi muno mathire mugaro wa kiama kiria kiari hindi yo na to mauti Kenya tumire mauti Kenya ungithi Nyanza kwa na ndemete kwa Austin Neto andu mari very progressive kwa ona Rafael Tuju ni athire against kiama kiria kiari hindi yo ni tuwe kuria athire na andu aingi tumihano mingi tungiheana ati wathire mugaro wa kiama so kiama ni central ya kiria kimotivita muikia wa kura guthi guikia kura ndegwa agweta Wanjiku na undeithie na Wanjiku mutumia kwa kuguria wari ora Wanjiku it's personal dona haria ngemuha ngimutwara thenema ngimugurira dina nginya iria ndamuhikirie riu thenema ona Netflix nyumba na view sasa
na dina ariago ku nyumba yo tutitora tutithiaga ko ajiko kaigwa ni uhuo oka ni areho no ajiko ndamurora ri ngona ajiko akiri mundu umwe aganake murigirire muno ni maundu wajiko ahana mundu wakora raini yaritwo oria tiriri andu amarite raini niki akero ihi ha hena ndagitari uramunya na magego nena raithi muno akauga ona ni ke munyoi matanagia goro no ndai na thina wa igego no gake nani ngoro ria kwai matanagia goro agatigwe kingethu no ti tondu auma na thina wa igego euphoria atendu mararumira kiama igiki kirauga atia igiki kirauga atiriri ni tugekona igiki nakio giki kirauga kenjikarehe giki ti tondu giki niki kamwe kirondo thutha ohoro wothe wa njiko akamunyo magego atigwo kingethu hau haguthie kwi goodwill tukacoka na thutha hanini siasa toro ndakora ni kura iratarwo in competition wagirwo rore muhotani kuthikaga ki wetha muhotani angikorwo ni kura na gutire quality vote whether wikirie kura yaku ni ka 50 kare heirwo kana ni mundu ucio kwendete kana ni manifesto a vote is a vote and in one man one vote riu airwo menye atiriri kura iria nyingi yukaga irebe-ini ri cikumotivatetwo niki then alaini kandicha yaku no kiu kira motivate andu acio no wau ati Wanjiku ni agwikonywo igego akorwo ari Kimuri hau no haroka atiriri goodwill ya mutongoria ucio ati tokuraidi na kiria kihukanio kira iko kia Wanjiku hindi yo ati wina mate waikarira giti ni ugeka undu cenjie muturire for example Mheshimiwa Ndindi Nyoro ungithirore margin yake ya Victory 2017 yari nini ali na around 63,000 muria amukwiririe na that around 35 so yari nini ugwa andu matiari na ku ongerera the element of believability at that particular time no tuge yari thi no aingira aruta wira ati thaa ici ugiuka kiharu ni ugukora izoro musi ati ni clear win but why aikarira giti atuika MP ni ahingirie maundu maria eranire ungiokire ona ne ngwisia bona Charles Tono wagithikagiriria oigwete mbunge akiwa ne kira thukuru tairo ni ukurigwo hau tairo na atilege kira kinya cabros kuria haria pale parade ground no ni kuhanikite riu ndironire kinya Mheshimiwa wa na ni wa Jubilee wa Wanjiku wa Kibe nake ni warekira gwake tairo uhoro ucio thiete riu no ngwenda kugatirira Mike ona tugithia na mbe tondu muthuri uyu ni njui ni ukumuheya time nyingi ndirona ta Mike ta na ka interest muranga kugaga atirire akiaria hau atwire atiriri ni Ndindi Nyoro ena abatirite rating ni undu wa gwikira thukuru rami tiles na generally kuruta wira then on the same note no uga Uhuru agwete ni kuruta wira Uhuru ni arutite wira no andu matirenda uhoro wa wira Ndindi Nyoro my brother ni arutite wira na andu maramwenda muno ni undu wa kuruta wira I think this is a disconnect that is there that is amazing ati umweri ni uraigo ona arutite wira no tika muhe to ndari kiama kiria kiagirire because that's what we are coming back to that tukugatiriri ona korotha ici His Excellency the President akigire ararugama na mundu na Deputy President wake most probably uradu maramu na tigo magereka atia so it's not about ati wira kana kwa kuruta wira umuthi ndina maona kona my brother did ekia makingi for example Jubilee tondu gukira andu angi muranga marutite wira kana ona Kiambu ino but they are suffering not because ati matutite wira but because they have aligned themselves with the party mekia makiria niguo tukwenda twadimitire andu itu mbere ya kamera tondu twaragia mahaha tiriri ti horo wa performance na ti horo wako wako perform it is because twaruta gweno na dirikana the Deputy President of the Republic of Kenya up to merita ere methiru no arari deputy party leader wa Jubilee the same party up to riria kurathire kuracenjia katiba na kuragituika ndu nugwarehe officials ya gere he was the Deputy President of the party he has been the Deputy President of the Republic of Kenya for 10 years na thini wa katiba ni gukorwo na option ya kuherera ngana mundu matirathi wega what I'm trying to say is tugituika honest with andu itu atiriri ndu tutige gwiciria maundu maingi turauga atiriri whatever it takes to win this thing ne mundu aragirwo no gwika weka kindu kiria giothe ungika igwithia andu aria ungenda kumeigwithia henia andu biu
tone maraheneka by the way mahenia biu no mera atiriri ni turani dio kia magike gitu na maundu maria tureranira in fact na ndina mama you can get those clips here ciraniro cia Jubilee ujire ciaranagirwo Uhuru enanagira giki his deputy akeranira giki but today maundu maria mekitwo megari the deputy will be on a podium auge no ari twakite ona nitwikite ona mana matekikite ta macio ma laptop higa aya ni mafirire na mafirire oka our people the truth is andu marauga reke itumuhenie ithu tukauga atiriri ni ndu akurakara reke twitikira kuhenio no rona andu itu nama is true ni manyitaga mundu mwega biu makaga kumuhe kura akainuka makimo punish in the name of punishing that person na gwiciria ni ndiura tugeka andu itu mamenye hinya wothe wa katiba uria wi katiba-ini in fact ni article 1 ya katiba yuga all sovereign authority belongs to the people kana hinya wothe wa katiba ni wa raia ni wa muraia na hinya ucio muraia no ahuthire either we mwenye directly kana anyite au negere mundu uria ngicagura ina democratic process koguo ri woya hinya waku wanengera mundu uria utagirire ukimenya he mundu uria wagirire na hinya onu waku ti wa mundu ucio by the way you are giving that career to that person authority to that person we mwenyewe wanengera the wrong person ukionaga no korwo ni gatukaga kurenda kwandika mundu ndunginengera the wrong person tondu no hota correlate nako but Kenya is your shop constituency ya Kiambaa ya Githunguri ya kuria kungi ya Kiharuna ya kuria kungi is your shop is your business a constituent county ya kuna na ordina ne your business no ni urahota tondu wa mob psychology na muranyitana muraigire we ukaga kuona the part you are playing in giving your constituency to the wrong person no gokira manoka ga gunengera uyu ndiramenya ti mwega ndiramenya ndekundeithia na no ni ngumunengera tondu uri ari ndikumunengera na ni hinya waku ya waneana that is the most amazing thing na ngwicirie ndiure kihunjio gigeko andu manyite na ni ndiraugire ru ndika blame mundu rarugama ona ngirugama akigamba mo ndukana blame Mike mundu rugamite mahitia ni mamucagurani because waigira ballot waigira haria hacaguranagwo buthi ona ko ni kuhetwo 50 kana ni kuhetwo igana gutire mundu ukunyitagira mucingo mucagure gutire mundu ukaga kuga no muhaka ati ona thiku icio na kuhura bica ballot ona gutiagirire kugo waigira haria ugi decide you can make a decision ugi atirire ni ndigwitikira it's free will no tora mwathani atwitikiritie kwihia kana kwaga kwihia akwe free will na Ngai no arugamie kwihia gwaku ge ndukwihia muthi ona ndukwihitia urithia kwitia ngagucokia na guku kana ngakurugamia kana ngakuhura ruhio kamenya ni urehia that free will you walk into that voting booth ugacagura mundu rotagirire Mike so it's not about the money you have been given ni mundu uriku Mike ungehota guhaka kura 100,000 amane 1,000 icio ni bea cigana yes 100,000 multiplied by 1,000 ujire ni bea cigana wahe andu gutwike atire we ukihakanine na 1,000 ona ciringi 200 kugo andu ingi aria macaguraga andu tibia mahetwo I can tell you that for free tikindu mundu akoragwo ahetwo no guthii haria we mwenyewe out of your own free will uka decide to mess your life and the life of your children yes it's that simple kugo tutige ku blame voter I mean mucagurwo everyone has a right to be ambitious tugwikatia munyi ndeke munyi tugwikatia tweherie uhoro uyu wa euphoria thini wa bururi uyu wakaida gaka ni turona mwageithio ni Helen no rarugama senator kuria Muranga gucie Helen Kigia yes ni amugeithia muno Lois Kimo na kedrona emitambo-ini ni amugeithia muno na ndaigo othe makejira riu hatiri mundu arora kiama atiru hati mundu rarora kiama no he kiuria nguritie munyi ndauga atiriri ati andu magakora raini yarito mundu ucio goka kuria niki kirathie na mbere haria akiroihi haria ni ndagitari wa kumunya na magego na umuthie na raithi muno magego ararihia ciringi 300 kuma 1,000 yes uyu akauga kireke njare raini haha munyo makwa matanagia ngoro ringi no ndai na ruo rwa igego no haria ni arero atiriri hi ni ukuriagwo ni mutwe thie haria so ugakora andu marathie na euphoria tugwikatia bururi uyu tweherie euphoria ati tongiagia urumirire kiama kiu tondu ni giakwa ni gikugwithia mutuge ki ni giakwira ndoka ni ngeka arangania tugwikatia tweherie euphoria thini wa bururi uyu
ati muguruko uyu wa gutuika ati o mundu arenda kurumirira haha tondu ni kwerwo u no ti tondu wa maundu maria mangikika. Mike juge atiriri euphoria ti juru. The problem with our euphoria ni ati create go premise on the wrong things. Taru maundu ma kiama for example na ndora mathondeka kiama turuko ni kiama kieru kina andu eruri mundu tari wakura mutongoria wa kiama kiria kirathana ri no kiuge ni mamundu we na hihi na kioneki kingi tiga hi muthuri ule ugiukite ni nditikanitie na maundu mamwe na kiuga ndigwiciria ona tungihita nyamu icio ciothe tukirengaga kiria ndigwiciria no tuone mbeca ingihota kuriha anonire immediately ndigwiciria ni nyingi uguo hititi nyingi uguo munene immediately uguo ni onire hiti uria ciuragitwo andu maroraga hiti hatharani na makoya mbica hiti ndo wa miuria ki ndigwiciria ni nyingi nikiuga kanyita hiti ngwiciria no ukorutete ningi gutuika ru ni exclusive club ya ndora magikaga hati ona ndigwiciria busy no igukinyira muingi. I think do you know it is telling tondu nona na mundu ucio ni ara appreciate. Do you know why? Tondu andu ituri mena marakara, and I think kiria tukwamba kunina ni anga. Ni andu nimekwenda manine marakara na mutongoria witu wa bururi onake ni ekwenda eite kamucemanio eyurie niki gitumaga andu makorwo marakarite kana tiguo muthuri ni kigi kikiagaga. Utongoria wa tene wa itho wa mundu ta itho Kibakiri no akoraga every area in a gatekeeper. Ati uthite gwa Karume mwacira na Karume waigua ta wona Kibaki ona mbere ona Moi wakoraga ena Magugu na Kanyingi na andu angi na Biwot all over the country ari na ituge ciake. Of course gatekeepers makiro ma weaknesses maona maundu magi, but I can tell you as long as you centralize power ati ni mundu umwe tu to access you ora block ni mundu umwe tu na andu twegathira no he andu makoragwo meicagi-ini ati mundu ucio aria nake na akwira naona wina ka potential ne gukuya ya he muthuri wetagwo murugo wa gwitu bari citu oirwo agituo PS na ndigwiciria the president hidio ni oyo no itho wa Karume ni akona mundu ni potential ndekorwa nake handu hamuhinyiririe thiri ya murange ngingo ri akamwoya akauga mwanake wa gitwika mutongoria na akamwambatiria na gathia ka make sure ni ona wira akona wira agashine. God rest his soul in eternal peace. Andu acio mathire ku mahota kunyita andu magatiga kuona tareo moka kuhurwo ni andu acio. The people we have today ugeria kwambatira hanini kana oneke wina potential kindu kia mbere ni gukunina no thire na nini andu anyu make sure we nduri handu ka rise kurigwo pio no ririkane ona waya orona otheri ni kwambatirio mambatagirio niguo magioka magitake space iria ciariho magathomithio magatwarwo ku mageka atia guku gwitu ri nyonia kana ona kiama kia Jubilee kana kiau kingiona mundu wina potential kurugama hana ndigwiciria heki mundu uri ratumwa kerwo thiu twariririe ng'ania Joshua niturona mundu ucio no atuike seneta mwega wa Murang'a ni oke tumhumbe nguo igiri ithatu tumucokie Murang'a tumwendie atuike seneta tondu ndrona ni future ya bururi gutiri uguo riu kwanza onekana agishine ni kwamba kuhurwo biu ndakanagerie kurise. We have a problem as a community Mount Kenya region tondu ithuĩ ni kuhura turahura atongoria aria mangiuka thutha wa aria meho tumaninaga biu na gutiri umuthi ona ungiuria urore kinya itici tira attract andu aria magirire ira attract andu aria matagirire. Look at the potential ira iho no andu matirenda kuhutia itici tondu the moment you touch kurahana tari kigurumuki wa hutia ya tari ukuratha ngo kuna njira nene muno tukuga atiriri the president and the leadership of the Mount Kenya region nimekwenda riu meuria atiri what is this that is not there. Turahana David Osiani Citizen niguo kana tiguo who is he today na toikaraga hae mwena uyu akihura Uhuru ithu twi mwena uria tugisupport Uhuru today ni CAS na ndanarugama no ko cabinet thirikari no ingiukorwo minister who is David Osiani na aria ngiumanore moyaga andu makameka uguo ona Kalonzo Roya mwana wake akamutua MP wa East Africa Community na aria ngi ukaigwa he andu mara guku kungi ni kumira andu uguo makaumira makahana ta marais no gwitu the leadership gap is becoming bigger and bigger ni kwageraga ationa ginya mashinani kule MCA ni gwetherwo maretherwo. If you don't have a system na andu atongoria aria me thiini wa iti ciria ciagirire makinacha andu aria magirire na makima support andu ha kuhurana nao na kumuingiria guku na kuria kungi tuwira-ini tondu maiki ungituika CS utuike gate gaka kana karia kangi ugakora we ukiuma kundu ku gakorwo kundu kwega
no riu mundu wa kawaida acaguragwo board ta iria tuheagwo guku ita existagi. It doesn't exist. It does not exist. Na ndari haha ngikura atiriri board ira ndahirwo ni wa miona ndina ngirita 10 kana 15 ndingiaga icio ningakune unyoni office yayo ita privatization tribunal. Ati private yo privatization tribunal unyoni office tu onda ndukanyoni wira uria rutaga unjire atiriri munyi office ya kiriweno kana onyithanirie board members icio ngumera we have never met ona dio niku ona dio ati munyui leo gukira atiriri mundu mugima ndo aboti mundu mugima ongiukira akwandikire ati marwa ati no waheo wira ri akimenyaga it's fake, it's nonsense ri mundu ucio ni mundu wa muthemba ugeterwo board tugakuona ni gazette tugakuona gazette notice ege kandi ko munyui gutire une wira hewa. It doesn't exist. It does not exist. By the way, privatization tribunal informa gone privatization authority eka privatize nikirewirite kuigwa kindu kira privatization gugutwika atiri ni kwagana na dispute. IBC dispute tribunal igiaga wira ni ndu wa dispute ne nyingi kiama na mundu kiama na kiama coalition na ciama coalition na kiama ona na coalition ile igi ugakagĩa na dispute eka resolve how because that's the first level but you the high court riwe no ri gutire privatization eka for years ona konere yakoro kudida igwa dispute yayo. The office does not exist. No mundu cia rakuhe wira ucio niguo gutwika munyuini arahirwo wira munene riu thimu ciukage tu mwana witu twandikire riu yogathira tondu gutwika ucio ahirwo wira no ndagitutei ndagituteithia. What I'm trying to say is that is how crazy kana mwikira wa maundu hana thini wa muturira tu naguo. Okay, uri atiriri mundu ucio aragwika oguo ri aragwika oguo na intention iriku. What is the intention? Kamundu atagigutigo haria umo giko maundu mari gwikaga ati gutindaga kuhenereria haha gigutwaragia na guku tondu urarugamite na ni maramenya it was not right. Yeah, maigire kiaba kura na thikura dioka. The biggest defender wa Jubilee kiaba ali Paul Koinange. I think I was a close second. No Paul Ahuruka, God rest his soul again, whether giro no kuheo tigiti gwituka ndire na ground gitigia cidiro ni mundu no tarawikaine Kawanjiku because kiama kire na kio ni kia moya gitiendire kumenya maundu maigire this one is loyal, he has been with us, they supported him, he won. Riu ri Jubilee rari gwatire niki guthukite niki kurathuka niki turamenwo muramenwo tondu wa mitugo iyo maundu ta macio treachery ya muthemba ucio tara make sense ni ratuma uigwe andu magikatia. Me, I don't mind the Jubilee. I'm still a member of Jubilee. But what about mundu ucio ngi utangihota kudina maundu macio reka akaugona kaba guthukio na kaba twiki ate no ndingirugama handu hariku. You must reverse those things. No mwaka oceje leadership eceje na uka leadership ira make sense eti uka leadership ira make sense. Yeah, akoro ni kwagĩa na fallout thini wa nomination process. For example, ithu twari by election uti mundu acoki ni tanudie dia coki na biri rahuthirite na ndururu kwa na fallout tondu gwathire nomination ire irekirwo ritine kuona njira ire andu mangirendire kurerwo ni utiwe mwanyithania andu aciate he mutaratara wagia wa kwira weto ni unarakarite ni uyu please uka twikiona nona tutwarane twikindu kiki twikindu kimwe maundu mati we solve kindu kigia kugana ku ati ni megwe solve mati solve deal with these people. The reason you do that ti ndo amundu cio no gikota mwendete ena supporters ake magi akuona ure wa munyitirira no ure arugama nawe no ure mwatwarana ri megwiciria atia they will not work with you ono wanegero tigiti no ngamekuta wira nake kugo wa lose kinya wa lose na kurugongo no we tondu ina gitiki guria gya guthiruruka ugu hetwo ni kiama ni rathiruruka na kiori ndungiona importance ya gwika maundu macio tondu you don't care. That is here andu matari ndungu mareko na Jubilee ona rukure no guthiruruka ugu tondu aramenya as long as we gitini kinene gya Jubilee ri na we Azimio ri Raila shida na nikio igure twajirie na premise Raila rani dio 20%. Who said if Raila gets 20% MCA ne kuigira na 20%, MP ne kuigira na 20%, governor ne kuigira na 20%, mudurali ugo ni mundu ugaga atiriri as long as Raila ne igira ni dewira I don't care kana mundu ne acagurwo uyo ungi kana ndana acagurwo mundu ucio ri ni mwega gwikiama ni mwega kwiruriri kana mundu ucio ni mundu rendera hake urali uhoro wa 20% hado uge turoya 50% niguo MCA itumaigire governor itumaigire senator itumaigire MP itumaigire niguo to insulate
this position that we are getting. No, kiuria kirendenda nyingi njoke njuri atiriri Joshua. It doesn't matter. Raila Odinga kana muthuri ti mundu gwitwo Deputy President William Ruto aigire. No aigirari right now kwina kiama kinene muno makiria kiretwo independent. Ni aigi pio. Aya othe mangikeigira no coke okore ni kwanyagio ite. Independent maigano maigano thirikari ire igi ikuingira igukorwo ino rituri kwa kuruta wira. Thank you Mike na wega nyambe njoka harathu ni ukuritie kiurugi kia euphoria tungikinina atia ngwire ni hinya muno gucenjia mitaratara kana rules of the game in the gatagati ka muthako riu haria tuli twi gatagati ka muthako there is nothing much you can do between now na mweri kenda so no ngwire na uma aria magacinda mweri kenda wa kanana almost 50% ya kura ciao igakorwo ire based on party ati ni ingirire kiama kira gikwendekaga ku na acida na tondu tutingigecenjia ha gatagati-ini gaka ri twagirwo tuyuria atiriri no at mutongorio wa ingira ri agwika atia hindi yo akiingira office ni sawa na makihuthira euphoria ni maikarira office ugwika atia ugicenjie miturire ya aria wa makuhe kura for example ni twari uhoro wa hindi yo kwarwagirwo one man one shilling bill ya senate na ni twa senate itu na manyitanire hindi yo whip akiri irugo kangata na makihojira account ni yongereirwo kindu kinita umuranga ni twahirwo milioni 800 kira kwira atiri hindi yo nyima whip ri ni njikire kaundu gateithia counties citu ni rage hindi yo watwika MP ri ni wikire kaundu gateithia andu aria ukugereire euphoria yao waigira no ni sorry muno kwi bwana Munyui angikorwo hairwo giti gitara Kristo ni na ngwiciragia kana JK by the way okuga murao wi hari no buga wi ha ndakimwone Kenya Gazette na ngiuga congratulations in fact ni ndamwandikire kama congratulations ndikwenda kuhitha kuhitha ndihitha tondu maro marenda na makwandika andu wira ni maigitha ndikwenda kuhithurwo that congratulations message no njuge pole sana iyo ni turauga uhinga wa aria mena opportunity ya guteithia ruriri marakara maya mothe maraumana no hinga waria meina position ya gucenjia muturire wa Wanjiku kuri mundu agwite ati ukigerera ha muthaiga we wi VAT-ini yaku na makiri mandu mathiete maguru haria kuri meciragia andu acio netizi mareka ati mathiete kajob aria matire kinya nduru muhuko na ni orenda guka haha uge mundu ucio athire maguru tondauma na 50 ya kuingira matatu kuma haria Mathare oke taoni ucoke mwenderie mutu 230 ucoke asiumu ati ndakurakara ndikwenda kuga ni kuoneka totaramenya uri oreka no ni to kuoneka tari guo no kinya atongoria itu matuike lead matige guikaraga korofa-ini ke iguru kuraihu ohoro cio akuraga kana kunina cioneki ya atongoria itu ri hau niho kangiteithia ngicokia kiuria giaku kunina euphoria Wanjiku etwo Wanjiku oka wathi wa mwariria wahuthira kiria arenda wa muha ohoka gwaku no we nama Wanjiku cio wi gwaku ungi disappear kana wage mweri umwe ni gugukonge wa kumurora kiria twekire ni atiriri ni waingiria Wanjiku box quotes akuhe kura wacoka wa disappear mathina make maria arabatara ma umuthenya ri nduramarora kigiria kia henio ni mundu ungi kana mundu ungi aingire muci ucio na amwirire ni ndihingagia na nima tarugura Mount Kenya kira Jubilee na challenge yake ni ati thini wa formative stage ya githurano gya 2022 giki turathi na niho haria kuma mwaka wa 2019 kinya 2020 ungitera maita maria Deputy President William Ruto acerete Mount Kenya matingitarika so he was available wikarogano kahega na guoi ka andu magaikarite handu ni mutongoria athiete kuhoya kura auma tauni agiuka gicagi riu ara mabinganaga nake aheana ngerekano akauga mwaka wa 2017 hindi ya twari ya githeri gitari boco mundu ucio ndonekaga mwaka wa 2020 hindi ya twari ya ngima na cumbi ndariho thaici cia muico aroka na kaguku gutuhenereria na kaguku kiuria ni atiri hindi ya tukuriaga ngima kuru ri githeri gitamwa boco ri wari ku na nikio atongoria aria turare nao na muno muno kiama kia Jubilee na raigwa nikira twina memba wa kirani ya confess uguo marahuthira matha gwithambia mahitia mao
maria makoretwo mekite miaka wena ati marahuthira matha mehithiru thutha wa matha no na akawaji kwa kuria atiriri matha ona tukwete gitio hindi iria mutu ukugagirirwo ri wari ku hindi iria ciana citu cingetagwo thukuru ri wari ku riu mara put credibility ya mundu tuyahete gitio muno matha into question ati oragio wari ku no ni mahitia maria makoretwo matongoretie na makiria muno aria marigicirie muthamaki nio maga gutuika accessible na kwambiria kuhenia andu goka ofisi ukaja ne guteithika ukaheo wira utari kuo gicagi kwanyu guothe ukayurio kandi cia harambe kandi CV kayurio kwanyu no akwire angikoni vesi no akwire gwake gutiagaga raini by the Mike tor muthurio ne ndamenya nda gutwira kaundu ri please mundu wa nyumba Joshua ri please ona ni ure contradict ndungirugama na mundu wi thirikari ni deputy president miaka 10 ucoke blame mother ni ndwa mutu kwambatira no, I think that's a disconnect right there ndeke munyambe joerere kimeithia kia wonjoria kiagiro no ko githie wakaida just quickly get socket tabalira yake muri tuikirio hanini Mwasieko agedi aya twathieka Gudo Road gwa Top Gear gotinagia ona nie ne kuondorete ne tozie oh yes oni guo mugunda wa Top Gear goko ka Gudo Road dagika 10 tu kuma haha Joska barabara cia theinie tugatema wega kwena mae na zitima na ne koirige na guo thogora ri rakanyamuka we kunyitanite we goja ni gutinangia todo tutinagetie ginyagia 595,000 only tuciarara Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimo namba nio 0708 000 999 Top Gear ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ kahinda-inĩ gaka thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV. Kumanagia na haha twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Naikuru kũrĩa mwandĩki witũ Evans Asiba nake ambĩkĩte kambĩ na nĩkuo rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra nyũmba cia mohoro Media Council of Kenya ratabania mũcemanio na andĩki a mohoro arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa ceceni cia matũra ma gĩtarũ kĩa Rift Valley kũmathomithia ciĩgiĩ kana ciĩgiĩ ũrĩa mangĩruta wĩra na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki makĩria hĩndĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Tũnyitanĩre rĩu na mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Evans Asiba njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Asiba, asubuhi njema, naona nyuma yako mko standby sana pale Media Council na tunaambiwa wako na masomo fulani ambayo wana endelea nao upande huo. Ni yapi yanayojiri kutoka Nakuru?
Na Mike uliosema ni hakika kwamba baraza la wanahabari, baraza linalosimamia masuala ya wanahabari na mawasiliano katika taifa hili, vile vile na wanahabari wanaopatikana katika eneo la Bonde la Ufa na wale wenyeji wale wanaotoka katika jamii ndogo ndogo, wote wako hapa pengine kuzungumzia swala nzima la ni vipi pengine taarifa yao, taarifa zile zinazotoka kwa zile jamii ndogo ndogo zinawasilishwa, na vile vile pia masuala yanayowakumba ni vipi anaweza kusuluhishwa. Na moja kwa moja acha nizungumze na yule anayesimamia masuala au mratibu wa masuala ya mawasiliano katika eneo hili la Bonde la Ufa, Bwana Karanja Jackson, aweze kutuambia pengine ni yao ni ipi na ni vipi wanavyotarajia kutegua pengine kitendo hiki. Ukianza tu kujitaja majina, tuambie uwepo wenu hapa leo ukileta pamoja jamii ndogo ndogo na vile vile wanahabari kuzungumzia vipi pengine ni vipi wanavyoweza pengine kuripoti zile taarifa zinazowahusu zile jamii ndogo ndogo. Mambo vipi? Asante sana Siba. Article 27 ya Constitution ya Kenya inasema kwamba ni vyema tuwe na that representation ya jamii zote, na katika warsha hii tumeleta jamii tofauti, representatives kutoka jamii tofauti hapa nchini. Tuko na Ichamus, Yahu, Yahe, Nubians na Ogiek and other communities ambayo tumezileta hapa. Tumekuwa na forum ambayo inaendelea pamoja na wanahabari hapa Nakuru, tukiwa na nguzo ya kwamba ni wakati imefika wakati sisi kama wanahabari tu package stories zetu vyema, kuhakikisha kwamba jamii hizi pia tajika zinakuwa na representation katika different news outlets. Na forum hii ya leo basically ni kuensure kwamba wanahabari wetu wako na proper knowledge ya kuriport habari hizi kuhusu jamii hizi za marginalized and minorities hapa nchini. Pengine kando na hayo, mambo yapi ambayo mnazingatia hii leo katika mafunzo haya? Kama ni mafunzo tuseme hivyo, ni vipi mnavyohakikisha kwamba wanahabari wanapotoka hapa najua ni lipi la kufanya kuhusiana na swala hili nzima, na vile vile pia wale wanaotoka katika jamii hizi ndogo, tunajua kwamba mmekuwa na wale wakilishaji tu wachache, ni vipi mtakisha kwamba pengine taarifa hii imewafikia kule chini na wanapojieleza watajieleza kivipi? Kwa hilo swali lako la kwanza, mafunzo ya leo ni kuhakikisha kwamba wanahabari wetu kwamba wanakumbuka kwamba tuko na responsibility ya ku report information in a balanced and a fair way, kuhakikisha kwamba si jamii moja inapewa kipaumbele na lingine zinabaki nyuma. La pili ni kuhakikisha kwamba hawa representatives ambao wamekuja leo, hata hii na wengine wamesema kwamba hii ni warsha ya kwanza wamekutana na wahabari, wamekaa chini nao. Hii inawapea nafasi hata ku-exchange zile contacts, ili wakiwa na habari ambazo wanataka zitoke nje, wako na representatives wao ambao katika different media houses ambao wanaweza carry habari hizi. Tuweze kusikiza pengine wale wanaowahusika wakuu katika swala hili nzima. We kama Amos Ole Mpaka, msemaji anayesimamia anayezungumzia masuala haya ya jamii ndogo ndogo kote nchini, sauti yako ni ipi katika kongamano hili leo? Shukuru, kwanza ni kushukuru Council ya Media Council kwa kutengeneza warsha kama hii na kutambua na kutupatia nafasi kuja kuongea na pamoja na sisi tunasikia tumeenda hatua, kwa sababu hii ni warsha ya kwanza ambayo media wameweza kutambua jamii walio wachache, jamii pembezoni. Pili, mimi ni kusema kuna mengi ambayo tumeweza kuachieve kama viongozi, kama msemaji au patron wa minority and marginal communities in Kenya. Mimi nimeona mengi ambayo serikali imetufanyia kwa sasa. Hapa awali hatukuwa tunajulikana. Ya pili, kupatiwa kwa ofisi ya minority, kubuniwa kwa ofisi ya minority and marginal communities kwa serikali hii ya rais wetu Uhuru Kenyatta, ili tupatie nguvu kutuleta sauti zetu tukwe pamoja. Pia serikali hii ya rais wetu aliweza kutusaidia wale minorities ambao walikuwa stateless wapate citizenship. Makonde, Shona, Asian and all those communities waukuwa wanajulikana. Mingi ambayo sasa tunatarajia tukienda mbele. Ndipo sasa tulipopata nafasi kama ina media wameweza kuangazia mambo ya minorities kwa muda mrefu, lakini wanaangazia mashida na matatizo ambayo minorities wanapitia Kenya mzima. Mkutano ya leo ni kuangalia jinsi ambayo tutakuja kama viongozi wa minorities Kenya mzima, tushirikiane na media ili waangazie mambo ambayo ita solve problems za minorities. Ya kwanza, hatuna legal frameworks, hatuna sheria au kipengee
ya katiba tuko article 56 na article 100 siko katiba, lakini hatuna sheria ya parliament ya bunge ambayo inaweza angazia au kusaidia reinforcement kwa hizo articles. Ingine ni policy. Kama hatuna policy ya minorities, tutafanyaje ili tupate kwa serikali ambayo inakuja? Ingine ni institutional framework. Tuweze tupate ofisi, independent office ya minority Kenya mzima ambayo inajua serikali wanafanya mengi, ili tukienda mbele hiyo office ya minority itakuwa naangazia mambo yote ya minority Kenya mzima. Langu tu ni kusema media wamefanya kazi na tunashukuru kwa kutualika kwa mkutano kama huu leo, na pia mimi nichukue nafasi kama huu kuliko kulia kila siku, tuseme tushukuru serikali kwa yale mengi ambayo imefanya na yale ambayo tunataka tufanyiwe. Thank you very much. Pengine tu kwa kujitaja majina, tuambie wewe ukiwa hapo unakilisha jamii ipi, na vile vile pia umuhimu wa kongamano hili ambalo mmehudhuria hii leo imewasaidia vipi nyika jamii? Asante sana. Mimi naitwa Manase Matunge na nimetoka jamii hiyo tulikuwa tunaita, nikifanya introduction, super minority. Kwa nini ninasema super minority? Ni kwa sababu jamii nimetoka ambayo ilikuwa 2019 census walikuwa wanaitwa others. So hata hiyo assignment hata muangalie wanaitwa others. Sasa sisi si wa Kenya. Kwa hivyo sasa ndio sababu tulianda hata 2018 tuliandika barua kama hii, kama unaweza kuona, na it is just about the Yaku identity. Na tuliandikia huyu Zakari Mwangi, Director General. Kwa hivyo kile nilikuwa nasema ni kwamba nimekuja kongamano hili ili niweze kuangazia yale changamoto ambazo jamii hii inapitia. Changamoto hiyo ya kwanza ni kutojulikana katika Kenya. La pili, ninasema kusema ya kwamba hata kwa mambo ya employment hatuna hiyo, kwa sababu wanakuja kwa sababu ya jamii zile kubwa kubwa. Kwa mambo ya siasa nafikiri sio sana ambayo tunaangaliwa, hata ingawa tunakuwa katika mashama hizo zingine ambazo zinapiga siasa, lakini representation, kwa sababu unakuta County Government Act 2012 inaangazia mambo ya affirmative action kwa sekta zote. Kwa hivyo mtu mmoja akipewa labda nomination out of 6,000 population ya Yaku, so unakuta hiyo ni kitu kidogo sana. Kwa hivyo tunaona kwamba ni mzuri the media watusaidie ili tuangazie hayo maneno, labda na IBC tujue basi hawa ambao wamewashwa kama watapata representation ama tutatumia mbinu gani, kwa sababu hata hizo legislation ambayo mkubwa yangu amesema hakuna mtu akona haja kuweka katika parliament, so there's nobody, because hakuna minority representative katika Senate ama katika parliament. So tunaona ya kwamba imekuwa ignored hiyo article 100, article 57, so nobody ambaye anashughulika na time frame. Wakati ya time frame ilikuwa ya 2010 constitution ilikuwa na 5 years, so within 5 years hawa jamii ilikuwa inastahili kuwa imejulikana. So unaona hakuna mtu ana push hiyo legislation, so we have been left sisi tukae tu kando na kutupigia ndebe watu wengine. Kwa hivyo ninaomba tu, kama ninataka kushukuru Council, Media Council kwa kutuweka hapa pamoja. Nataka kushukuru kiongozi wetu kwa sababu ndiye ametuita katika mashinani ili tuje hapa tuelezane mambo ya jamii hizo ndogo ndogo. Ya mwisho labda niseme kwamba tulikuwa tunaishi katika hiyo forest ya Mkogodo Forest, na sasa Mkogodo Forest imekuwa gazetted, it is a state land na state forest. Kwa hivyo there is kuna shukwe kwamba serikali basi inaweza kufunga hiyo msitu, na hawa watu sijui tutakuwa namna gani. Mambo ya kufurushwa inakuanga sana kwa minorities and marginalized communities, so we want to dialogue na serikali ili tujue hali ya msitu, wale wanaishi katika msitu. Asante. Pengine tu Mike, sitakuwa nikifanya vyema nisipopata sauti ya mwanadada mmoja, pengine tu aweze kuwakilisha wa hawa wengine. Njoo usimame tu hapa hivi, wewe kama mwanadada pengine aliyetoka katika jamii ndogo ndogo, haki zenu zimesikizwa au mkutano huu leo unatarajia utatoa matunda?
Asante sana. Jina langu ni June Desinavel. Nilikuwa mtangazaji ndani ya Radio Citizen miaka nyingi sana zilizopita, na ningependa kusema asante sana kwa Media Council of Kenya kwa kutukaribisha hapa siku ya leo ili tuweze kuelezea shida zetu sisi kama minority. Mimi kama minority ninajua kwa hakika kwamba minority Kenya nzima tumetengwa kabisa. Hakuna mtu anatushughulikia. Inafika stage kwamba watoto pia hata wakienda kutafuta identity card, wakienda kutafuta birth certificate, kitu kama passport. Mimi niliapply passport mara karibu 10 nikanyimwa nikiambiwa kwamba mimi si Mkenya. Tumekuwa tukibaguliwa. Chochote ikitoka kwa serikali ambacho kinapeanwa kwa wananchi, sisi minority tunawekwa kando. Okay, imekuwa ikisemekana kwamba ikiwa mtu sio mwanachama wa chama yoyote ya political party, hauwezi ukapatiwa nomination. This time round, mimi nimesimama kama minority, kama Muislamu, kama mama, nimesimama kama MCA Eldama Ravine, hapo Ravine Ward, lakini at the end of the day, the story is still the same. Unapata watu wengine wanapewa hata hawakusimama viti, hata hawakufanya participation yoyote kwa party, lakini unapata wametolewa kule kando, wamepatiwa viti. Mimi nilisimama lakini niko out just because I am a minority. Kwa hivyo ningependa kuomba serikali yetu, tafadhali waangalie maslahi ya minority Kenya nzima, kwa sababu kuna kilio, kila mtu analia. Kila mtu analia kwa sababu kila wakati sisi ni kubaguliwa. Kama mimi mpaka mimi hujiuliza, nabaguliwa kwa sababu ya hii rangi au ni vipi? Kwa sababu mimi mzazi wangu, babangu alikuwa Mshelisheli, mamangu ni Mkenya. But all this time tumekuwa tukibaguliwa. Na the same thing applies to other minorities Kenya nzima na marginalized groups. Kwa hivyo ningependa kuomba serikali na ningependa kuomba media houses zote wasimame na sisi minorities, watusaidie kupeperusha kuhusu shida zetu ambazo zinatukumba kila siku. Asante sana. Mike, uliosikia hicho ni kilio cha haki kutoka kwa hawa wote wakizungumza tu wakisema kwamba pengine ni wakati ambapo wanafaa kumbukwe kwa jamii ndogo ndogo, na vile vile pia baraza hili la mawasiliano wakiweka tu sema kwamba kipaumbele swala lao na kuhakikisha kwamba pengine wamekuwa na vikao na wanapania pengine kuwa na mipango na vikao kama hivi hapo baadaye, pia kuwazungumzia wote ambao wanahusika kwa njia moja au nyingine. Lakini kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwako studio, mimi Evans Sasiba. Asante sana Evans Sasiba, msalimie sana anaitwa Malkia wa Taarab June Desinavel. Tunashukuru sana, najua tutawasiliana naye wakati mwingine. Kumana gena hau mwena wa Naikuru tusoke tuthie imwe kwa imwe nyingi ginya mwena wa kuria gugwitwo Meru kuria munini wa President William Ruto na niajirire icera ria thiko ya keri na ya muthia county ya Meru kuha muingi wa kundu kou aigirite thoko itiganite wakairia githurano kinene gikinyete. Ruto na mbuto yake majirire icera riri thoko-ini ya Rubiri na riu ari thoko-ini ya gicigo-ini kia ubunge kia Imenti ya gatagati. Ruto nieranire gukorwo agikacirithia urimi wa mwena ucio kana gicigo giki hamwe na kuhura njeki wonjoria kaunti-ini ino. Reke tuthikiririe. Badilisha uchumi kwanza. Mnataka kubadilisha katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi nione. Na ndio tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, mumeona kwa ile manifesto yetu, mpango tuko naye, tumesema agenda yetu namba 1 ni kuweka pesa kwa kilimo ili tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tumesema tukimsaidia mkulima apate mbegu ya sawasawa, apate mbolea ya sawasawa, na apate soko. Kama ni mkulima wa chai, apate soko ya sawasawa. Kama ni wa kahawa, kama ni wa maziwa, tunaweza kutumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Nyenye mnanielewa? Na ndio tumesema tutapunguza gharama ya mbolea. Hiyo iko shilingi 6,500, tutaleta 2,500 hapo chini. Tunaelewana? Na tuwapangie soko. Kama ni chai,
badala ya kuuza chai ikiwa vile ilivyo, tutafanya ile inaitwa value addition, ndio mkulima aweke pesa zaidi kwa mfuko yake. Kahawa hivyo hivyo. Niguo kurathie na mbere kuria mwena wa Miru nikuo munini wa president William Ruto ari agithie na mbere na campaign ciake cia gukorwo akiuha aikari amono cio magakimuhe kura mweri tukite. Tugicokereria thiini wa ndereti itu na ni njui twi hari ithaa riria ritagwo ria gutiri hareke tuingire thiini wa maundu megie IBC. Thingima iroreire IBC, thingima irorete Kenya. Tondu Kenya ni kuo gukoragwo kuikaine ati o thutha wa miaka 5 no nginyagia gukorwo kwina kaundu karikika riria ithurano irathie na mbere. Okaida kaniko ucoka okaigwa nyingi biashara ni ciagwa, maundu ni mathie uria gutagiriire. 2007 hingo iyo kivuito nake akiurio no acinda akiuga ndoi, tukiingira handu hariku muno thiini wa bururi uyu. Wigirereki na oma wa IBC wakaida gaka. Thank you bana Mike, na tanazo gaturiga kujitekeria nyamba nyita harato gutigeire ondeke mwetu hau bana munyu ya kujurite ndugitigithukania the blame ya muturire kugia goro na gukorwa ati deputy president Ruto akoretwa ari thirikari-ini. Acha tigwo dauga atiriri ndugiblame Martha na wako blame William. Koguo ri ona Martha muige kando tafadhali na ndirogo go let us like tuge twariria andu itu matuge ati Martha wa mwega to amuru. If you are here saying William no arugame neke maundu maingi tondu mundura wa gite-ini tha ici ni president, reke ona Martha muige kando akorwe kando tondu ri akorwe president really minister is a long time ago. No wega turore tuiga tutikahure andu aitu aria marabatira. Thank you that kiria ona Gachagua dige mo blame, but that's where I'm putting it. Aria me candidate mweri kenda still doesn't take away ati otogura hetwo ofisi itari ho, maybe not agukinya deputy Ruto arare na ofisi itari no ndu wa gwika. Agree. So tutikamu blame ni mara hanikire ndari tugithia ha IBC. Number 1, commission yiro ndira to confidence kuri kaundu itararikia na yaga kuhe Wanjiku confidence ati githurano giki ni gukorwo kina uigirereki no cio irambiriria guka na bemwe ungiuga maretwa ni maraga register-ini ni ndokire register retwa rĩa kwa riorire githiko kaimena mundu ina hau thutha ragucia maretwa na you see riria ona ungiuga retwa riho na ndiyandikithirie Murang'a njirwo ndironeka Githumo ni guthi ngathi Githumo muthenya ucio mathina macio IBC reka ni kubatara cenjie thiko ici itigarite 34 icenjie nigethe heane confidence kuri muikia wa kura no tondu ni kuri muikia wa kura kuri aria marahoya ite why maga gwika uguo after mweri kenda makaheana basis ya gukorwo na petition itarathira igoti-ini tondu githurano gukorwo kifia ni tuonetio kuringana na judgment ira ciekitwo Supreme Court 2013 na 2017 at the process no kinya ikorwo ifia na ta gukorwo ifia yoneke ifia kuri mundu wothe muikia wa kura angĩkorwo ni agarania register ri legio ni athuranĩte 2017 athigotine mweri 10 kuga ndĩraimũro kamweke gakwa ga guthurana ri niki tungĩkorwo tũgĩtwara bũrũri thogora-inĩ ũcio wothe umenye macira macio moka magu take time ya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa rĩngĩ uma ũgwethaga justice ya cira wake ũthigoti-inĩ ũigue cira ũngĩgacirwo mweri 11 cira wa rĩngĩ wa mũgũnda mena succession ya 7 kana 2025 nigetha twambe tũthikĩrĩrie ũyũ wa political atwara igoti-inĩ. IBC please itikirai gucokania ndudu muheane confidence kuri muikia wa kura na kuri candidates thogora wa gukona githurano gitari na uigiririki itoguo ati chairman wa hindi ni oragio no racidira kauga ndoi ni delivery athakirie mubira ndeka naite orio no wacinda uge ndoi na makiharo kiu ni madness kiugo kiiganu gya gwita uhoro ucio no kiage so ni call na idare tuticereirwo muno metekere kwiyumiria ciuria icio irareizwo macicokie na njira tauri ikwereweka kuri muikia wa kura no rirahonera giti no ndike nani number 2 di kuri aria marahonera ite maundu mangi ni mega magicufwo matanireirwo angikorwo wina kiuria kigie uigirereki uria rona ringi njuge ni maragire ni ngwitikio gukira uria mwaraniria atari na kamera
kungiaga anja ni yakiaga anja irakuiganirithia ri na ngari ungiuka kwi muingi no nititige kuri aram unnecessarily kiria kihone gikirwo kiho no nikigeria gucofirwo boardroom gitanoga kwi muingi tondu once giathi kwi muingi wage call back ni guikara muno na ni gikuhe mundu kinya uria ukahotwo genuinely rutha rwa guthii gotini tondu you see after kugwa githurano that shock andu aingĩ marivaga in denial na the gacira karĩa gakoragwo gekama nĩ kuga nĩ ndĩrairwo rĩu ũngĩkorwo ũrarĩ na kaũndũ ũrenyiitĩrĩra na gatarĩ na fact njiganu ũgũtwara cira igoti-inĩ na cira ũcio ndauga whether wĩna ũritũ kana ndũrĩ time ĩyo ĩrarĩa nĩ ĩratũma bũrũri nĩ ĩracost bũrũri mbeca nyingĩ mũno ona tũtingĩhota kũ-equate atĩ jaji okire hau atindira gĩthikĩrĩria kuga we gĩthurano kĩarĩ kĩega kana gĩtiarĩ kĩega kana ndahotirwo na ũma kandi ahotirwo handũ hakorwo agĩkĩheana justice agĩserve justice kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna cira wake ũtũrĩte igoti-inĩ kuma mĩaka ĩyo ya tene. Wa gatatũ nakuo nĩ kwĩ nyũmba cia mohoro tũrĩa tũrathi live tau nĩ njĩrĩga kuona o mũrĩ o Kimuri last week mũgathi live kũrĩa gwĩtagwo Migori no na gucia ni governor uria wina tigiti wa ODM kuria Homa Bay Gladys Wanga akaria kinyo kona koni umana uhoti wa kuhoria ni ungiahoria na ihenya muno itondo ni raugire ati muthenya ucio wa githurano tuka atumianga tugakoma tuhana atia athuri na ngameke atia maundu maria muraikiria waji kuhindo turathi life agikoti captain mako aya marahoya the candidate themselves ni a bit careful ni hinya muno wone either ni Raila Odinga kana ni William Ruto arie to gutamuthikĩria ari kuria Meru agithi overboard no jaguti ciake tondu ni cienda gukenia uyu no ciarie anything na hau hakwaria anything ni yo ratuma githurano giki kioneke tagikorwo kifia so tucunge maundu maria maroka media-ini magicoviro boardroom number 2 IBC yumire na itariririe ihane confidence kuri muikia number 3 live coverage isuguo muno no ngura kinya 2007 maundu maria maririo atiko makwaritio mukoya mohoro mukamacunga mwana chance ya gucuka kona macungiro ringi maundu mangi matingionekire kwi muingi no riria twaheana everything itari edited nitugukora tugikia wajikona kuria no tucoka tuthina mbere na kuhoya na tuhoera IBC hau no turi tuhoera IBC makrome sensible enough na mamenye ati bururi uyu mweri kenda wa kanana no wakane ni undu wao na no uhore na kugia na thayu ni undu wao hena undu Joshua gweta wa bata muno undu wigie atongoria mundu othe ureita mutongoria it doesn't matter mundu othe ureita mutongoria mwana siasa handu aruma magikana na taru ngirora ithurano iria ciekuo magirora mone percentages ito no magikago thuthuria wao oria we akona percentages ito itire gutiari neti ndigwiciria Joshua ni agetha ndigwiciria ndika Joshua ni athaka ko ni kwari neti gutiari neti nyamu yakuhiriria ithe yakorwo we thiini kana ija yo ku depend na mafans manyu ni maingi kana manini mwiko muthiite kwene no ya gutu ni kuingira na tuike ndinaingira no mugikorwo mwikwanyu yakuhiriria tu ni aingira ethiini ne kaugiririo bata ni mugiririe na muigire kiharo thiini muhuri andu aria mekugira ule bari nake akaigua guo yake katia akauga nyamu ni aingira. What you are trying to say is as long as referee darona katagithakithie mubira uyu na maundu ni meri ma Chebukati tondu Chebukati either is extremely incompetent kana Chebukati ni aramenya uria areka akorwo is complicit na mufango tari mwega wa kwagania githurano giki because I do not understand Mike nini thiete gakorwo ndi umwe wa aria mararugamira maratwara governor wa Kiambu atware maratathi kuria kwa county returning officer na process hiyo Mike uratwarwo through a fine tooth comb irarwo kanyamu kamwe na hau kinya hena mundu wa registrar of political parties akarwa kana wa member yake mati wa IBC registrar office igada second mundu kundu ku ukarorwo ukaroga no resign kana wekiri atia maundu macio mararwo kamwe Chebukati ri mundu wa mbere kuhitukia presidential contender ni Nyambane ena transcripts ata ena certificate no ya handu horitu atiri certificate no a check tondu hena checklist tick certificate do ne rorore transcript
na niwe returning officer wa presidential election. Uti ate ni mundu wake wa wira. Kuri county returning officers are doing their good job. Kuri wa the constituency mararuta wira mwega returning officers. No you presidentially haria maundu monekagira ri. Haria ora expect maitho mothe mundu cia korwo extremely keen on what he's doing. Na hitukia mundu na ndani na certificate ya degree. Na issue ti degree kana ki. Koro mundu ni kwaga na aganite akarehe certificate fake no kiuge atire ni ndoni certificate. No diari ho. It did not exist. Tondu ko ni fake certificate ya geri igoti-ini thaici for uttering a forged document. Dari igoti-ini. Kuguo diari ho. Na tio no menye thutha-ini wa ikara. Ni mundu ungiroka go clear akwire we urarega kugiria nie uri urari haha uramukire niki. Na darari na rahana gotani kirari nakio exactly nikio nakio. Ucoke na thutha uge haya. Dari uthie bairu ni urore ukore ni madari utengere wajie kuga ehe mundu ucio na ndamukajira certificate yoru de kurugama and up to today that is the status kugo genuinely nyamu yo deri ho. Can you imagine tikari at clearance ya kiari ni certificate which is a constitutional requirement at no mwako na degree to be president or running mate kana governor kana running mate. So what is this that was nikiaroraga maratathi-ini maciororaga na ikoro yo niramuhitukari maundu maria mangi mothe mangimihutaka either by commission or by omission ni maigana no ucio runwe Chebukati na Chebukati ni endete muno media ne unfortunately commission yonekaga tari we no the commission is the commissioners no riwa ona ogiuria andu ingi na matiwe mundu ungi mona Chebukati he is the face of either kuruta wira kwa IBC na njira ria yagirire kana kwa kuruta wira na njira ria yagirire. Kugo na andu ayo raigwa makiuga ni gikuyu kana ni gikuyu kwa kana ni gikuyu ateri. Ti ati niki no kurura makona either ni party ya uici kana tondu ungikenda wega ri weta bwandirire. Ya ndunaona ici Nairobi mundu aiyari ayugaga mwizi. Riu nyumu akorota mundu na tondu koro mwizi andu matengera riu we wonekana ugitengena niwe tiwo mwici uri raiga kwanza we mwici akurumirie niwe mwici you can never know kana niwe mwici kana nake niguo ena guo ndageke atia ndakayo it could go either way but bottom line if the refereeing was good andu magira ikara makamenya handu hatu na mundu we are safe. I'll give you an example, another example. Yoni ndeto no tuna atia register ndaigu andu makiruga makaga tutikuthira manual register. Mike, there is nothing like manual register. Na media eherie that story from their stories. Wotire manual register. Register ni ki? Register ni henya mweta o KIMS. Kana integrated management ya ithurano, election management system. KIMS ikoro na maundu matatu. Undu wa mbere ukoro registration ya voters. Undu ucio ugikoragwo identification hari ugithie ku vote. Ucio undu ucio gwa gatatu ni transmission. Kana kwandikithia andu kura ugithura ukaikira kirore ukamenya kana na wagatatu ni results kuma polling station igatumwo kure ciego no gutumwo whether iratumwo constituency kana iratumwo national kana county tallying center kure iratumwo nyamu ici ri register ya voter Mike na ni juno wa register voter ndwokiri ro uguo githio kiandikwo handu na moko wakorire nyamu etagwo biometric voter registration process system ira waigirire kiara na ikoragwo na indo maita matatu. Ikoragwo na kamera ya gukuhura mbica ndiukano wahurirwo mbica ni ikoragwo na nyamu ya go scan kiara giaku ndu wa details cia fingerprint na ni ikoragwo na laptop ya go capture details ciaku etagwo nyingania thimu yaku nino na maundu ta macio uguo. Those three things are there. Nyamu iyo niyo register ya voters Mike. That thing is biometric. You do the more you biometric. No koliyo hindo no do agitumi kana kiria kingi ndingioeka. Na record yo niyo ethia gatuika voter register. Kugo no girutirwo ndurarutirwo nyamu manyu urarutirwo copy ya biometric voter register. Uria wa register. Nyamu no ndu mwiga ni manyu ni iriku. Because if you do things in an electronic way, at the end of the day, we na register, ne back up, ogwe hana, itarashejia. Ati ugihinya kiaraka no igirie details haha kama chini negaka. No shock yo the or register ya copy area back it up. No yo, it's the same 100% right it. Then, wai mahari hali, nuoka, hani ho tuhari gun, todo hani ho detweri. Mike no register na biometric.
no kanyamuri wakora polling station muthenya wa githurano no wakora nyamu evids kana nyamu cia kwa identify election voter identification system niyo iri polling station ine hau ri ugakora nyamu ya ire mundu hinyana kiarogo ume haria wonekana wi mwega na korwo maita meri again kana ni laptop ukuhinya kana ni ka gadget kara kanyitagwo na moko na kona wahinya ri ikauma wewe registered kundu guku ka vote iyo riu niyo identification ya voter no iyo registered ni ira yathondekirwo biometrics ya thondeko cia kuri andu ma register na biometric ti mundu okana yake riu ndeto ĩ haha kuratuika atiriri ino ya kiarari niyo ikuhuthika iwika ati for one reason or the other mundu angimiagania kana nyamu yo na ndira need maundu maingi no betiri gukua haya ugaga register ino ri ati nakoro beti ni yakwa kana ni yakati ari watho regulations ya IBC ugithoma regulations ya ithurano ni cionanetie presiding officer no set aside no uge system no ya fail guku na hituki nyamu ni ya fail it's provided for in law nduho aruta ibuku riria nyona maigerire rura riu niro riratuika ritigakorwo nwaga ndona kiarani kiaga kuma for whatever reason no nyamu iria ikuria copy no ri ino muire biometric mukioyo ri atidiagu no gukorwo iha just in case this gadget fails for one reason or the other niro ria kwere andu aganu mahaka gikinya nyamu ici mundu no haki register handungania mundu angihakia register for example a hack register ya kwa Ruto sugoi ugigiria andu ngirie mavoti hauri no ra affecto na ndu ramenya kuri ureka yungi voti ya ungirokia Homabe utuike rwano wa meagania mundu ucio ndanoneka thini wa nyamwire ya technology ndurero ati urehe register no ino copy ya register na biometric ikoro iha ugituika this gadget has failed na agikorwo watho wa IBC regulations ya IBC ni citikiriti ati nyamu no egifail no declare ni afail na ndikuhuthika na set aside eherio ni presiding officer of course through mutaratara ni provided to within our regulation uria kwagwo no gwitano gutuike nyamu ni afail and this technology has been set aside so there is a provision on setting aside the technology no ya set aside no gutinagia na option ya tiriri to ne asset to aside na human identification ya voters the transmission ni identification ni ogwikati na andu aya na wamongerera mahinda technology ni failure na ni asset to aside what will you do with these people does it mean they do not vote yet hena register copy area mwekire biometric igikorwo ihaha guku ina agents Mike andu othe aria marugamite kinya president ina agent ya independent kwina observers ni mona nyamu ni afail kuruta nyamu no maiga ni kwarutirwo thacigano na ni kwarutirwo register na ni kwagwo no gukirwo uyu ni araga ha na ni oneka hari you not ukamenya ha hari nyamu ni ndu no kione consistency one ha atirathi wega but the record should be there so that you vote article 38 is very clear on your right to vote na digeherio to technology no fail it is not fair ena option kugituika kwina waganu ya guthi gweka petition but kwa kuvuti gutiri na option if you have not voted you have not voted iyo again voter transmission ya results Mike na rogano rira ruigirwo akirwo tondu results yagirwo ni gutransmitwo haha na ndirake na ne mwiriro no ona inyu no mutalagisia inyu na other no mutigianira no wa vote again kinya ona ogira petition ira yakiritwo last election ira atuikire githurano kiaga network ino natuika network no yage kuratuika kitijo rehana ri as long as mwe haha ni mwahinya nyamu ni athie guthi gwetho network kuri ri iguthiora ogwe hana ndingicenje kana ndingi reverse and it cannot be edited so what Chebukati must do is come out and clear the air or you niki kiragiria wende backup register todo ti copy ti manual it is nothing like manual it is just backup todo ruga atiriri ni his argument which you must listen to I don't know mokaga akavote maita meri ukohinyithio kid schemes utuike ndonekana ukukure kuwiki atia uharerio hari uri hararia uvote maita meri uvote maita matatu tondu riu ino ri no ukanja uri ugukanja but is that not the reason as to why Chebukati hau niguagiria maundu ta macio mekike tondu agikorwo no kana no waga hari ari andu othe matiagwo no uko me keen kuona ritwa riaku ni ria gikanjo
niguo ngiuka ringi na idioro iyo na ni hakirura kana uria wagikari matikuona handu hane ugukanjitwo kawira wa agent na wa presiding officer na wa clerks aya na andu aria angi makirukuwa observer kakiri wira uri ku Mike. I think we must not talk about these things okina maundu maigotini na all that, but we are saying Chebukati atige kuhana tari excitement yena. Remember gadget issue against your transmission itigetekera ku transmit results ikirite adwala marigi seto ko kugo ri ago nugo tuyuthia system issue ri hana na hariri andu aje ku build confidence thini wa andu matige kuiguaga politician nugo roiga na kiuria nikio ndirageria gucokia ungiaga kuigua maundu macio kuma kwira farire akuone urabangite guthakithia mubira uyu ri na kurenya mwira etagwo VAR ni raruta wira ri kugo na handa ndaga kwika atiri video assisted referee ni akunyonia ni gucokera nyone kinya make decision ire yagirire ri niki gikugiria andu metikie ni kiraiwo to the extent that kinya mundu rogacinda agacindwa akona tari okuyuirwo na that is the niyo tumakio cioneke tondu gutuika ona mundu agitwirite ni kiraiyo kugo ni maiya then it chaos erupts. So I think to me Chebukati must style up style up na amenye communicate na Kenyans na amenye communicate na politicians amenye communicate na Kenyans voters ya kawaida na amenye communicate even na general ona magoti tondu ri oguo muthuri oigari maundu maya areka mothe ri ni foundation njega muno ya petition. He will even be quoted ati muthenya munene negire muthenya munene ugire na ona ugare gwathire uyu mwathire goikarire kuhana. So I think to me the biggest problem, the elephant in the room ni Chebukati. Petition wali cia petition na githurano kiu kingi petition ni igirirwo kiria giatumire kigaruranio watwikire githurano ni process ati ti uhoro wa hinahi ati kaundu gatumbira mohoro ma hinahi riu twathie kuna ni undu woikaine miaka 5 mithiru ati muthenya wa muthe kwi thaa cigana na ndeka cigana ni gwakorwo gwi githurano tugwikate atugie na uigiririki wate twanjie process tondu kaingi kuonekana bururi utagutari process tatukiraga tugo woi kugathurano ri ke tumenye ni hurirwo ni hure nyamu ina mwaki tutakuhuthira ciugo ditu cia kiwatho nigetha tunyitane turi ithuothe hamwe ri ngicokia kiuria giaku ri process ya githurano kia mweri 9 wa kanana already ni yambiriirie hindi iria muikia wa kura aregistagwo niho yambiriria either neria continuous kana neria riu mass registration yo ikagwo kuongerera kuria mari ho 2017 iyo yothe niho twambiriirie igagithio uguo kinya horo wa gukiria candidate no process hau aragwa horo ria tuonire haria aukirito gacoka kanja yothe no process kinya riu the actual voting day uyu mura registrate oke haria identify aikie kura kinya gutarwo no process go transmit no process gucoka gutangatha uria wahota na njira iria yagiriire no process o kinya hari uria watangathwo akehitithio nirio process iyo yothe ya githurano kiu kia mweri 9 wa kanana igakinya muthia riu kira turauga ni atiriri ni ta mundu guthiaga kuruga no akiuma kuna ngo githakari na ngeoka gutaha mai ri na ngeoka guthambia thaburia ri nigetha the actual cooking iruga rihanike ri ni turadautika ni umire na ngo njega githaka kana igwa kana cigututogerera ni turadautika na gathaburi gaka ri nako na kuiganira irio cia andu aria turenda marugirwo namba ni turadautika na haha aigite riko ndogo ni kuhuririra ageni aria magiukire niho turadauti tondu turi haria on the basis na confidence ya uguo uguo makinyitie kinya hau ni mekite wega ri ti ithwe muikia wa kura kana tiwe politician ungiheana no heanirwo ni uria returning officer na muno twaljete githurano kia president kio kira gahiha returning officer wa presidential vote na niwe Chebukati ucio no we ungituhe confidence yo niwe uma githaka niwe ungitwira rukuru ria nyunire ni rumu thaburi ino ni kuigana andu aya othe nigetha we kinya urathi guikia kura ri ukorwo wina confidence ati we ukire iruga-ini riri no tuhuthie kwaga gwika uguo kwaga gwika uguo twina ukura some things ati ndu maranyita na no we kinya katiba no twina tukimihitukia ya bidire kinya tume interpret na ruga cia
cia taumwe kwa kataulu kama kanyamuka samari nigetha mundu ri anyite no kolekeza bukati ciragia riria anniversary andu othe manyita ino karia kanyamuka ndagika 5 kana ndagika 2 ya state cigo ndito cia kiwatho no ti uguo gutaukwo nio time the communication department yake ifango wega ti undu oka nyaratariria ndigweciria muhingite mirango yanyu guku media taru Inoro Mount Kenya yothe ri over 95% mathikiria Inoro ndoke haha ataririe a build confidence nikiararirie na guku thutha atika gakiripu ka ndeka igire ona ringi ndakumwirite ni araria no kwariaririe ndikukane character yake no da ni akwenda acenjie na tondu tha ici tutire na time ya ku replace tha ici no tungiuga tutire na mwihoko noyu tutingicenjia nowe riu ni hara muvira ni wambiria thakire mekire warm up twi hari urende menda kwambiriria no ni turona rivalry ni tarathuka titabiringi yake anyitite wega tugwika atia niwe atuonie eno hoti wa gwika uguo so it's a challenge to him na twathiruka guku guothe hau ti commissioner yake ayage no tumakorire mamuteithiririe tondu ti commissioner returning officer niwe na rimwe mundu ni endaga agathie riria baikarira office ya muingi ugatiga kumeka uria ringi ureciria ati no amya kwi mundu weciria tondu ni chairman mukijira njikio ni authority yakwa murenda go question yarenda guikara uguo nigetha mamenye ni chairman ndara prove to anyone ati niwe chairman we niwe chairman wa githurano bururi wothe no uyu ni to uyu uguo so gukwira gwika undu ri ndirakunyihanyihiria gutuika chairman wa IBC you know there are those personality challenges tu amwe makona ati watuika chairman wenda gukoma David one nigetha mundu wothe atuene akuricognize turakuria weke the basic reke andu magie na confidence na maritwa maya mora ri you see ungioka uge kwi maritwa maraga 500 ri ni mau na meku you see ndwairu guikagia information yo uguo pa tondu wa make uguo 500 ni the presidential candidate no juge na mandu akwa marora na uri generate akuga na mandu ake marora niki kirate morekeria information ingioiwo ni mundu wothe ku build propaganda against what you are doing and maybe uri oreka ni wega ndio na no ko matiurite pase no ko ni register ciao matagithondekete wega no twasumi uguo no rire wauga hena maritwa maraga they are missing names nie de president candidate wetagwo Joshua ri ingithi juge ni gwakwa kurengutia andu ndambiria kurehe doubts na marakara kuri arumiriri akwa na noho bara iriuma tukoro tuigite ati uri okahotwo akahotwo clean na nekio ninge ngikuhe ndaika imwe ndiraigua ndina masaka ya manene muno gakirietwo andu ana there is a very good gentleman uyu wa utaragwetwo muno wahiga someone no heno uyu wa Joko ya turathire tukigweta I think ni tukubatara kinya andu twi bururi tutikariganirwa our moral values mundu aroka kuga tukurie bambi na niho ndenda guka niko ndakora uhe ndaike mwe tondu ndenda tuke horo wigiriri chapter 6 chapter 6 EACC already ne yugete atiriri haha na haha isi ni red flags isi ni alerts muthikiriri haha na haha inyue IBC mwithi kuga mundu ni ngire ithuĩ ni turona haha no IBC na kauga ithuĩ watho munyui ni inyue mokiri nao makauga ithuĩ watho utwirite no rumugiuka na chapter 6 yanyu inyuĩrĩ mumenye ithuĩ watho utwirite haha atia tu honge ici ikanyitana ri kana ni atia kwagire ni gwikwo honge ici cinyitane mwagithio muno ni nyokavi niwe chalidi wa ojuria othe kuma kuria nyamakima ndimwe muno gatwana corona show nake haha aranjira nyamakima yothe me locked. Asanti sana nani gatho nyingi muno ni njui Gikomba Light Park ona nyumwe mitambo-ini muno na kuge kuingi inyuothe muikaranitie na ithuĩ wa tabarĩra ya Kimuri University. Reke tuikirie Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe?
Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Takoria, kirea, yatumire, mutigane na pura, datigereire mwenda-ine muno, njera tu. Mathina ma tuta ni me thaici me iguru muno wahura ndawa maita meri kamenyera gakagu gagatuika resistance ni ati njikite nigetha ngerere maya ni hatiri ndo njikite kiria njikite no kumburania uma. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endia itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Gucemania na morito itwaranage mwe kwa mwe na matua maria ugutua makinyaniru wonjoria-ini koguo ni wega umenye njira iria njagiriru kugera wonjoria-ini waku itegugwikio gwati-ini. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria uria erigirirwo aumagire ihinda riria riagirirwo tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. We kamache ukana thimiti nyanya gethingithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahetu kone bypass nyingi kundu kugo gakura gukagia goro ni turikanire ino ya Juja ndigukuhetuka hau nima ukaguo ni indo kundu ni guku kwina mukorino agia mugunda mwega netha. Oh yes, thutha kurikia Juja phase 2025 haha nugamite riu ni phase 29 kundu guku kwina perimeter fence barabara cia thiini igatemwo wega naguo thogorari reka na mkowe negutinangia kinyagia 695,000 only na wale ha girigana rimwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucia waku mwehokeku wa uigithia. Ugali mix mama. Sawa. We mama boy, angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Na ugani unigaiage customer saa ingine hata wewe. Nunua unga wa 210 watakuja hapo. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. ngatho nyingi muno reke tuingire haria hetagwo ha gutiri ha thiini wa tabarira ya Kimuri rucini ruru ka tuingire riu ciegi chapter 6 ati EACC IBC all the kwina ngucanio nene muno kaigwa ya makiuga ithuĩ nĩ tumuhete uria kwagirwo nĩ guthie na mbere na makauga ihe ithuĩ nĩ watho ithuĩ turarumira uria watho wagirwo nĩ gukorwo tareka twanjĩrie haha watho munyui ati ugakora watho na uria aya nao marauga mariona watho wao
tondu watho no gwarite cia chapter 6 na wa IBC marauga na ithitwa kuringana na maundu mitaratara iria tuhetwo no watho ni no koguo mwarehe mundu ona degree yake hana ngatia ithu tukamuoya haha atia no ithio ni mundu etagwo Kennedy Muthemba. Asante. Ndio kana uteti wa Kiambu grupu na namuna WhatsApp na jamba gitagwo Paul Kefisho. Asante. Panorama Paul gatho nyingi muno riu number 1 twi bururi wa kuhuthira mawatho. That's the truth. Tuthorekire katiba Mike na tukire chapter 6 jega muno ina maundu maingi muno na no ikorwo o katiba royo ri hena maundu mathiago uguo makahana ta marahotomia mwikiro wa maundu wa chapter 6 na I'll give you an example. Thaici turi haha ri hena andu marugamite githurano na meigoti-ini ni kuragana mathitangirwo kuragana na about wika suspect ugacoka atuika accused ungiona mundu atuika accused tu igoti-ini he maundu monekanite magutuma ukorwo kinyite hau twina igoti twina andu marugamite na maundu maingi muno no the other day kahinda kanini ri he mutumia wathire wari deputy chief justice akihutia mwiritu uguo iniuru hara village market na riu ndakoragwo wira umuthi na ndarirengire ndikigwa thi on ndoragire mundu no ni amwikire matharao makionekana ni amu indignify na gwituika process ni ahuthirwo na ndanathii wira ndanakorwo wira. Those are the issues that we are dealing with. Ugatiriri, the truth is at chapter 6 urutithia wira taru mashira maria meigoti ni interpretation ya for example impeachment ya jagia ne kinyaga na ugituika no impeach wori for example MCAs ne makuinukia ri ne maigano kuinuka no inukari na nio marugamiriria andu ri na hinya ucio tugire ati kwanirega hinya ucio no araia ikahe andu aya marugamiri kugo ni raia urakuinukia ri process yago no kinyana ya jiha na there is a good case jurisprudence asetirwo ni kishira wa Sonko na mundu rai governor thaici kananu ati ona Sonko ari mucie na ndatigire kananu andikwo wira bado kananu ni athiurukire na akiingira igoti-ini na agituika ona Sonko mucie kananu ona na menya nomination ya withdraw ite Sonko dakavetwo no gituika vetwo na gituika deputy governor Sonko atariho na agituika governor Sonko atariku duko gore. Those are the issues we turarora ugatiriri. Number 1 IBC onyene ni aba ko hegecithania mutaratara tondu IBC ni oguo touga ni reka maundu Chebukati for example eka maundu akahitithania EACC ri na nini njugaga I hope one day bugere guka ni kwa amend article 150 ni article 157 ni ugete atiriri buge no he honge ingi hinya wa ku prosecute for example tondu EACC na KRA even DCI ni magono ko maki prosecute ni I believe in that niguo maundu maria makonaini na for example ta ku namuno EACC na KRA maria me makonia hari ari no mahate gutwara mundu igoti-ini na mamu process KRA the same all the marira na DPP kora marira ita na DPP machira mo the criminal ugatiriri haha okaga riri Mike no atwara maratathi maku kwa IBC ni akura ndukuhituka no acoka tribunal wathi tribunal guteta kuga ndu natwarithio wega tribunal for example case ya Sakaja kaugatiriri ithui twita tribunal ya IBC to tribunal ya IBC tutira hinya wa kuruta wira uriku kumenya degree yaku ni njega kana ti njega to na wandu aria magunu ko makirora ri Commission for University Education ri they have any information ri yagirire in good time no ru haria magirire information magakorwo ni already ni ahitukirio ni IBC na kana ni aregerwo ni IBC no ni athi tribunal na tribunal ni igoti ni aruta hinya reuga hinya wa igoti reuga weri ni twakuhitukia rugama kunya mundu ngirutwo ni mundu ungi no rutirwo ni igoti haria high court
na niguo cira ucio ngwiciria we umuthi if I'm not wrong gakiuga atiriri this conflict ikoragwo kuo andu kono meke maundu na njira ria njega wari hawe uga atiriri tumenyaga ni tugeka githurano muthenya muna aikorwo ni wiragwo resign ta mundu wa civil servant 6 months to elections niki kiragiria mundu wothe urarugamerwa submit the documents yake 6 months to elections niguo akorwo university Kuala Lumpur Malaysia ri irumirirwo na mieri yo emenyekane atiriri we no atwarire ona rukerwo tware IBC twaragwo Commission for Higher University Education kwa be mamenyere kuo ni ke mutaratara ucio ne mieri 6 mbere tono na IBC tiyo hanaga certificate ya good conduct kana maundu maria maguthiaga wakinoti ukaneyo ke ari ukaneyo kuria kungi ke tangi submit go mbere tucenjie mawatho mo tugi atiri ni undu wa maundu mamokaga ndaika muicori tugatuma muturutira wa wira wa IBC na honge iringi ciothe urituheri akorwo ya andu haria go challenge ati andu maratengeria tundu ndaika muico wakorwo na nimehingiriria na watho matingihuteka riu no igotire ikiri ati can you imagine for example igotire gitua mwanake ucio kana Sakaja ndegukorwo githurano-ini riu acokia kiama na mwena ungi na mutaratara ungi wa kwamba gwetha mundu ungi na review ya igoti niguo agikirwo handu hau yeah so I think now kana uthi uguone ningi ni maremo ni gutwitua riri kana no atue athi igoti riu iga iguru igoti no rigo muthi ndeguthuruga ndekuheo tigiti athie court of appeal ya muhe orders cia kuga korwo ari mutaratara-ini kwa mundu ucio guthia arugame tondu thiku cia kuruma ni ikinyire na igoti ni rugire no maka kore ballot-ini arugama tugacoka gutwike ciro gitwika no athi magoti mothe na ringi ni acindire ri December kana January ri niguo kinya Supreme Court iriga mundu uragirwo no kurugama which means githurano giki ni kiana ndifa ni twacoka by election kufil gite kiu so we are saying dynamics ici nicio ciego no gukorwo tuteithania ta bururi andu makorwo makiurania atiriri igoti tondu to igoti ri EACC na IBC tondu ni honge cia thirikari cia guteithiriria muingi ri ni atia mangika niguo maundu maya monekaga magakorwo matariho okay tugithiugo tugitiriha ndero no nginya tutirihe na ni njeno tuguthi kuria mwena wa Laikipia kure tuko tukianiria na mwandikitwa wa mohoro mundu gwetwo munene na governor wa Laikipia Nderitu Mureithi ni aramukira arumiriri asiama itiganite kuingira kiama kia Jubilee tauni-ini ya Nanyuki rekeru tunyitane na mwandikitwa wa mohoro mundu gwetwo munene uria nake wi standby mwena ucio wa Nanyuki twendeni atia kurathie na mbere mwena ucio Martin kuma kuria Nanyukie ne joy ukire na muthuriti governor wa Laikipia Nderitu Mureithi twendeni atia kurathie na mbere nwega muthuri tijenga na njuge ati utugura gitariria ni ati twina mundu gwitwo governor Nderitu na ni urakimwona haha ni ehumbite nguo ndune nguo cia Jubilee na haha ari warora ni gukorwo kiona hena anake ona mehumbite nguo cia Jubilee na njuge ati urona ni gwigongona riri riuma ni igongona ria kwamukira andu aria maugite ni macenjetie meciria na makauga megukwo makingira kiama-ini giki kia Jubilee na rire tukorwo tukiaraniria nake agitutaririe mundu ti governor gwenda utwire omuthe ndirona guku andu othe nitamekirite nguo ndune ringi niki kirathie na mbere gwihoka ungirora bururi wothe ri maundu marathi magarurukite guku gwitu Laikipia andu aingi ni aria matuite itua kuma mwena uria wa mung'ethaniro moke mwena wa Jubilee na noguo mwena wa thirikari ni maundu maingi maratuma andu matue matua macio wa mbere ono ngikirora uria munini wa president akoretwo akiaria andu makona handu haha ri hena thina tari guthi akiugaga ati ni nda kuhura president makofi ri mundu wothe wanathura Uhuru ri araigwa turitwo muno guthi akiugaga uria areciria ati agithurwo ni akwenda kuoha Uhuru ri no tukaigwo tuturitwo muno tugakirigwo marakara maya ni maki na kweri ithuĩ tukwenda gukorwo marakara-ini macio ugacoka ukona mikwengi we akiuga ati ni akoragwo na thina na Gikuyu tugakiuria uratwira uri na thina na ithuĩ ucoke wiciria ati andu no magiguthure hau so andu aingi thiini wa Laikipia tukona atiriri makona atiriri reke tucoke mucie ona giko hi mundu akiri na marakara mariku reke makaba marakara marikire andu macoke na mucie na nikio kuona anake ayo othe angongo na ngongo cia Laikipia guku Umande guku Thingithu guku Nanyukie
onamwe kuma na mwena wa Laikipia North rucio turiona sherehe teno kuria Rumuruti ndui Laikipia ni jarie nigetha aria me mwena ucio nao marenda gucoka mucii na ithu tungira mu Kenya wothe Azimio ni nyumba nene ni tukuiganira ithuothe ukai ithue mwena witu ri turakingira Azimio tugereire Jubilee na kugo kiama gitu ni Jubilee na tugoragio ni president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta muthuri twendete muno tungikiuria andu othe a Kenya makiria ruriri itikirai tucoke mucii ugikohe handu hihi uraiguaga tutari mukenu please twaguthaitha reke marakara maikaike marikarikire ndukahaie guthie githurano na marakara hihi wike uru ni tondu wondu tocio no ni twakena muno ni anake aya mwanake wetagwo Abai niwe munene wa yuthi guku Umande ono uyu nake ni wa Thingithu tagwo Toni na ngenge ariu ni atongoria ao magiuka na ni rakona twina gikeno ni undu tukima receive ni gukenerera uhoro ucio gavana ni joy no urake matha giturwa giaku ria keri ringi muikari wa Laikipia uramwira ati horo konaini na githurano athengia kiria gia presidential gia ugavana wa goko ni ndirori atiriri andu a Laikipia please thurai tondu ni mari ona mwatuigirira ratiri na aria turashindana nao ri andu othe ni maretikira ndiritu ni muruti wira muno ndiritu ni mundu uri kio ndiritu ni areciria andu a Laikipia na githiini muno uhoro wa mai uhoro wa security uhoro wa mawira macia na citu uhoro wa ngirigaca itu koguo ngwikuria atiriri mwendo wakwa uri county ni ya Laikipia ni ndakuhoya kura ciaku tafadhali mweri kenda wa kanana nigetha hote guthie na mbere na gukuramata na gukurutira wira gavana ungiherutha ndiukani ukujetekiria njere na mwanake uyu ndegwa wenwe mutongoria wanake ni ndona mukiina haria na mugikenereire ringi gikeno giki kirauma nako na ringi meciria manyu niki gitumite ringi muge ni mugukorwo mukirumira kiama giki ni wakwa mbere njeta gukinyua na ndi mukenu muno kega gatuma ndi mukenu muno hau ni ukorwo ati thabari no ya kumatha kura kana riria twahingia tugetha kura ni twethaga kura ni tuhote guteithia muingi tucagurite riu twathikirio gudathikiriria hakwa na andu aria Umande turikae turona ati thabari no tubati gwitwe mwena wa Jubilee tondu mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe mutongoria witu na tubati kumuhe gitio o uguare koguo mundu wa mbere mundu kuruma president ucio mundu urite piu ni ndaingira mwena wa Nderitu Muriithi na atongoria marugamite na Jubilee ta John mundu ugitwo Anthony Rukwaro na acia giothe tumekire campaign maigire hau maturutire wira sasa ngire kendirona mundu ugwitwo mundu ujoere tondu ndiona ndathie guku ndona sign cia senator nie mundu ngujui wi munini wa governor ndamba ndatukanirwo hanini ngondo ture ringi horo igongona ringi riri na ndiona ukire na kiama kia Jubilee no riri uture ringi niki kiratuma gukorwo tukiona andu magitikira gucoka na mucii kundu kuria kwa Waing'ari andu itu ni marekeria kumenya no irumi na maheni na nikio maumete kundu kuu magoka mwena wa Azimio na magoka thuru kiama kia Mugikuyu kia Mount Kenya nikio getagwo Jubilee na anake othe na iritu aya ni mbeu njithi aria matũire mahenetio na kuheo tukutuku mwena uria riu mathie magikuukagirwo makionaga utheri no twenda gucokeria mathaa ngarikaro wa ngatho nene muno our deputy president nominee wa Raila Amolo Odinga tondu mutumia ucio mangaini amuthathime na mongerera matuko tondu nahotete kwariria mbeu ino njithi nekona kwaria ma kura ni kwa Waing'a na twenda gucokeria anake aya ngatho muno na twenda kumera mokira mathie matigakome mathie nyumba kwa nyumba makiraga aria ngeru nao ukai tuthie mwena uria bururi ukorwo wagiriire weta wiurie mutongoria mundu enda gutuika mutongoria bururi uyu ri akiuga akeria horo wa haro atende da kuhura president ruhi mwathura ni mukungurana ati akane tugwika ati na ni twenginya haro ikoragwo Laikipia andu aria marurithagia ni ungumania makoragwo naguo umuthi uyu turarira hata county heo mbeca cia kuruta wira wacio ciagite tondu bururi ni wairwo nikio twenda gucokia roi mukaro na ni twauga ati kiama kia Mugikuyu ni Jubilee na Jubilee iri thiini wa Azimio na candidate witu wa president ni Raila Amolo Odinga ndirona we ni urarugama iturwa kiriku nungira muikari wa Laikipia ate kwa njira nguhi ni ndarugama gite gia senate na tikiti wa Jubilee thiini wa Azimio na gitumi ni giki senatari witu ri ni orire agithi mwena wa Tangatanga agitutiganiria nikio twenda guthie thaici tukinyukitie tuli timu ya kuruta wira twina Nderitu Muriithi ari governor na ndi senator no nyenda kuhoya mundu wa Laikipia ari hothe ari ndaguthaitha please he kura yaku undume kuria senate nigetha kahota kwaririria Laikipia na njira ria yagiriire kuria kwarayo githungu
na twathurira maseneta gukithongo kiorio oraga agathie kuhurithia tuthimu na kuja ayoga kauga vote no augire vote no bilioni nya cia Laikipia ja kuruta wira ikinyua mai ucio na amatio kwa inukite na mundu ni mwaniki. Thank you muno. Nwega atukurikia na jambe no kwa njira ngui gukwe sekondi 15 uture witagwo atia no uture ringi we matua maku ni mariku? Jitagwo Anthony Rukwaro ndirarugama gite kia mujumbe wa Laikipia East na kiama kia Jubilee. First twenda kuga atiriri tunyitanire twe Jubilee tondu kiama kiu kiraliko before andu marathiaga kivia ukigo mundu mwe athie na guku ungi athie na guku kogwo na governor ndararutaga wira ora kwagereire tondu ndari na andu ake maratithanagia nake ndingihoya andu a Laikipia manyitirire kiama kia Jubilee nikio mahe atongoria a Jubilee kura na tukaruta wira twi hamwe. Thank you muno. Nwega otogwo agikorwo kigwa ni ati kuma governor na ario haha aguka ajumbe guthie ginya aikari aya othe aguku marauga ati ni matuite matua na matua maria matuite ni mahuthu makauga mekia maini kia Jubilee na ni mararugama thutha wa President Uhuru Kenyatta na mwerekera uria arutite na makiuga awira uria rume gukorwo makiruta kuma hani guthie matura-ini gukiaria na andu na gutigirira ati mundu wothe wi Laikipia haha niho egukorwo. Gaucokeria studio kuma county no ya Laikipia ni jitagwo Martin Munene. Ngatho nyingi muno Martin Munene ngeithiria governor muno murata wako na hamwe na muhuri wako wa bisha wira mwega muno muraruta tugithie na mbere andu aria metharire ngui cia thutha wa ithurano kuma county ya Kiambu ni merutire kuhunjia thayo ihinda-ini riri ria githurano. Ningi no moritie thirikari gukinyukiria aria makinya aria kana gukinyukia makinya ma kiwatho kuri aria maratuhuka mĩario ingicugira ngui. Horo uyu kana horo ukoretwo ukireho ni mwandiki witu ogwetwo Charles Gikuga wa Kariuki kuma county-ini ya Kiambu. Makiaria kiharo-ini kia Ndumberi igongona-ini ria kuhoera thayo ihinda-ini ria ithurano aria mari ethari ngui cia ithurano na aria manjiriirie miturire yao beru county-ini ya Kiambu ni moritie atongoria gwithemana na mĩario ingicungirira ngui kuona ni itungagia bururi hathara nene na makoria thirikari itacokagirie andu ta aya ikinya irumu na kumekirira mikana ya kwaga kwaragia king'ang'a-ini. Nasikia mbaya, hataki kuona sinda kama ile tulipata huko Rift Valley ya Peter. Tunaomba mkuu ya Uhuru Kenyatta atuase mahali mzuri, na si hataki Peter, atusaidie naye sisi kura zetu tutaenda nyuma yake. Muikariri giti wa kamiti ya ethari ngui aya county-ini ya Kiambu John Njuguna niugite ati ona gutuika thirikari ni ikoretwo ikimatungatira matingenda bururi ugacoka haria wari hindi iyo riu makirutira kuhunjia thayo. Biletu tumekuja hapa tukiwa na maombi ya kuombea amani, kwa sababu amani ndio tunataka sana. Hatungependa kuona hiyo mambo imerudiwa tena, ile ambayo ilitukuta wakati ule. Na sasa tunaona sasa wakati tu wa siasa tunasema mtu akija akiwa anafanya siasa afanye siasa ya amani, na akienda mahali asilete taharuki, na kukiwa kuna mtu atalete taharuki mahali anastahili asimamishwe, sababu hatungependelea tena kuona hiyo jambo tena. Gukiri uguo kamiti ino ikiendekithia bunge cia county oro ndomwe na nyumba nene ya iciriro bururi-ini gugatunga watho wa guthaitira aria mahutagio na njira imwe kana ingi ihinda-ini ria ithurano, kuona aya matire maiganira na mitaratara iria ihuthikaga kumacokia kwao na gutigirira ni maiganira kumagia hindi iria matungirwo ni mathina ma thutha wa ithurano. Karibu kuandika petition na iko kwa bunge, kwa hivyo tunangojea tujulishwe, kuna mwenye atakuja kutujulisha mahali imefika, ijapokuwa bado inaendelea. Kwa hivyo jambo letu ama lengo letu la kuwa hapa siku ya leo ilikuwa tu ni kuja kuomba serikali kama Uhuru Kenyatta, akiwa yeye ndio anatujua vizuri sana na amekutana na vikundi ya IDP katika Kiambu, atukumbuke, asituache tu hivyo. Hado-ini ha Inoro TV kuma county-ini ya Kiambu jitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ndeto timonyitere
Nĩ ngatho nyingĩ mũno Charles Gĩkunga. Tũrĩkie na ciĩgiĩ mathako kũrĩa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩkĩo kĩrathiĩ na mbere gũcangarara mahenya-inĩ ma thukuru cia mũthingi marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Embu. Ateng'eri kuma thukuru cia gatagatĩ na ithũĩro rĩa bũrũri maracangarara mahenya-inĩ makuhĩ gũkũ, nao a thukuru cia Rift Valley makĩhotana mahenya maraya. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mungai nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Nira kwamukira imwe kwa imwe niri thiini wa thukuru wa arutani wa Kigari kaunti ya Embu kura mavenya kana macindano ma mavenya ma thukuru cia muthingi ma kivururi marathi na mbere na kavindari gaka ni kwarika ivenya ria mita 5,000 na ningukorwa nginyitanira na murutwa uria warikia kuvotana ivenya riri. Musa, labda unaweza karibia hapa uniambie mchuano ama mbio ya leo imekuwaje ya hiyo mita 5,000? Majina naitwa Musa na Chemaima. Naam. Yes. Unaweza nieleza mbio imekuwaje, nini ambacho kimekufanya uweze kushinda mbio leo? Nimeweza baridi imekuwa mzito sana lakini nimeweza nikaifuzu hiyo baridi. Naam. Yeah. Na labda tunaona utapata nafasi ya kujiunga na timu ambayo itakayoenda katika nchi ya Tanzania. Labda malengo yako ni yapi katika mbio hizo? Nataka nikienda kule ndakuja na medali. Ya sitawaleta wa Kenya down. Yes. Na labda unaweza nieleza nini ambacho huwa kinakupa motisha hadi ukawa mshindi katika mbio hizi, na ni nani ambaye katika riadha huwa anakuwezesha kuwa na motisha zaidi? Mimi kama mkimbiaji Nicholas Kimuri anakimbia vizuri kabisa. Nafurahi niwe kama yeye. Naam. Yeah. Asante Musa na kutakia kila laheri. Tika ngore nginyitanira na coach wa muthaki uyu atwire uria koretwo akivariria murutwo uyu wake. Coaches, unaweza tueleza umekuwa ukiandaa mwanafunzi wako vipi na nini ambacho umeona amekifanya ili aweze kuibuka mshindi? Kwa majina naitwa Lawrence Ouma. Mwanafunzi huyu Musa ni mwanafunzi ambaye mbio hizi anazipenda sana. Kila mara yeye hufanya mazoezi anapotoka shuleni kurudi nyumbani na hata anapotoka nyumbani kuja shuleni, na kila mara yeye huja asubuhi kufikia kitu saa 2, manake huenda kuzunguka milima kule Mount Elgon ambayo amekuwa ni kama tabia yake kila mara, na imemweza kumpa kitu ambacho tunaita endurance. So he is endured na anaweza kimbia kwa muda mrefu, na ndiposa leo hii ameweza kufaulu kufika nafasi ambayo ameweza kufika. Kwa muda wa miaka 2 michuano hii ama michezo ilikuwa imefungwa kutokana na maradhi ya corona. Labda huu muda umeweza kuathiri kwa namna yote ubora wa kiwango cha wakimbiaji? Ni ukweli, kwa sababu kuna wanafunzi wengi ambao waliweza kulaza damu, hawajakuwa kifanya mazoezi, lakini kwa mwanafunzi huyo Musa imekuwa advantage kwake kwa sababu yeye amekuwa akifanya mazoezi yake kila mara kwa mara, na ndiposa ameweza kufika kiwango hiki. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba corona imekuwa ni tishio sana na imeweza kuaffect wanafunzi wengi. Labda nikuulize swali moja, tufanye nini ili kuweza kuwa na vipaji zaidi vya wanafunzi katika shule za msingi? Kila ambacho ningeomba serikali yetu, kwanza nitaanza na kushukuru kwa sababu wameanzisha michezo, lakini kila ambacho ningeomba ni kwamba ikiwa vema tuweze kuwa na camps ambazo wanafunzi kama hawa wataweza kuandaliwa na wakaweze kufika katika kiwango cha juu zaidi. Asante. Ngigutamera tu mwirori wa Inoro TV ni ati muthenya wa goro niguo rari muthenya wa mbere wa macindano maya mavenya ma thukuru cia muthingi ma kivururi, na gitaru kiria kiratongoretie thiini wa mavenya macio kirari gitaru kia Rift Valley kiri na points gana rimwe kiumetwe vuva ni gitaru kia Western kiri na points 22 na umunthe niguo mavenya macio megukorwa makithira, na ngikwira tu ni ati muthenya wa rucio na muthenya wa kathatu niguo gugakorwo kwina macindano ma kivururi ma thukuru cia secondary maria magekika thiini wa kivaro wa giki, na ningukorwa ngithi na mbere kumenyithia mwirori wa Inoro TV maria magukorwa makithi na mbere kumira kivaro giki. Ngigucokia imwe kwa imwe kuma kivaro gia Kigari kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai. Ngatho nyingĩ mũno Peter Mungai. Tukiingira haria hetagwo riu hagutiriha ukiuga kwa heri na tukirora kwa kifupi sana uhoro wa chapter 6. Thank you muno na tugitiriha na ugute wa chapter 6 na gunyitithania noguo bona Charles auga ari mwena wa kiwatho guthi mwena moro toro na kwina watho twagirwo weta wi mundu ukorwo ukiyatha na njugi ati nyindiramakio ria tura advocate kuri maindo tutanyuaga twaragia cia kahua tunyua kahua tukaria cia macani tunyua macani tukaria cia marigu turia marigu tugikiaria horo indi tutahuthagira morally
ngwiciona mundu tocio ndagirwo kuragikirio arani for presidency jokie ngatho nikamweke kau mwiroreri witu ni akena toria sikwari kuria muraradia tago Esther muiretu munini muno no ina tigiti wa UDA ku muraradia ajira muraradia othe ni makena muno no ni nderwo ucio wa nyamakima ucio nyokavi akimenyera atu akimakora macira ni toka Nairobi gituma message yake host agageni yake ku nyamakima so akena muno no nderwo ndirikanie bwana Charles Munyi ati mundu ria wateteire muiretu ucio wa kunyetwo iniuru ni deputy chief justice tiungene Irogo wa Kang'ata tondu gutetera gwake kwa andu aria mahinyirirekete ambiriirie tene na nikio Wanjiku wa Murang'a na mwihoko ati atuika governor ni aguthi na mbere na gutetera Wanjiku wa Murang'a uri ugomeirwo ni maundu maingi muno ngai amurathime muno thengio muno no tuwikiona na ringi na andu maikie kura na thayo ngiye kire Kang'ata kwirire ni kinene ana mundu ucio rekera ona yora ati jamu leki neri akuri no kanyamu kusiria kiria Kang'ata kwirire no wega icio itago ndugu mundu atetera muthini ri mundu atetera mundu hinyirirekete ri na ndanambiri ni undu wa githurano ri tondu andau imwe twetagwo kirumba mwiritu ucio na matiwaini ni kuona an injustice ya happen handu na akimutetera tuge ni mundu agire kuheo tongoria ngatho nyingi muno ni mwageithio ni governor Nyoro mitambo-ini muno aranjira andu othe angesha Gikuni Ruko na Wangige ni aroka kumwariria muthenya wa muthe koguo mumire muigu mwaranirie akimwira kioneki giake ni kiriku ngatho nyingi muno athuri tutioya ari kaundu karaithi muno ati ni mutiga maira manyu mugoka twaikara haha tukaraniria nitucokagia ngatho na riu nona ni itago Kimuri reloaded nona kuma thaa 3 nginya thaa 6 nginya tukaingira matura-ini turi o hamwe nitucokagia ngatho ngai wa moyo amurathime tutikuongerera kana turutarute mutindie thayo mongerore magukumia hwaine tucemanie thiini wa tabarira ya kera tukorwo na Nderitu na muthuri ti professor o tugikera iria cia tida mutindie thayo mongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kabisa. Wazazi, watoi na maitwetu. Don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kuria kiria yatumire mutigane na pura ndatigereire mwendaine muno njira tu mathina ma tuta ni me thaici me iguru muno wahura ndawa maita meri kamenyera gakagukua gatuika resistance ni ate njikite nigetha ngerere maya ni hatiri undu njikite kiria njikite no kumburania uma. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Imagine ukigera na freehold title deed na thiku 45 onjorithia thiini wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria ci kundu gukurite na njira nene muno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhi.
ningĩ no ndagĩka 20 tu kuma Thika Town. Buroti ũrenderio na thogora wa ciringi 650 na warĩha na installments nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust.